Werire wa mũhu atĩa? Waragia na tũirĩtu ĩ nĩgetha menye ndũrabatara atumia akũrũ. O akũrie atĩ akũrie. Anjĩire ũguo nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, Eh. we ndũrambatara. Eh. Nĩ wakĩigua? Ũbataraga tũirĩ nĩgetha tũthũkĩrie maica. Nĩ wakĩigua? You can correct my English. If I speak a broken English, you come to know I'm a old woman. How being a old woman does not mean that you can speak a broken English. You are educated woman. I'm educated, but my I'm educated, but I'm not employed anywhere because. So do you I, want to say that if you want to understand Kiingereza, you have to be employed somewhere? As more English, you can ask me where to Jane. I can tell you I'm going to Musogo, to Musongosa. Ruo rũrĩaga mwe mwene nĩ wakĩigua. Rĩu ndakuwa nĩ ndaikara starehe eh, we ũgĩkoma nja. Tiga gũkoma nja, ndirakoma nja. Hĩndĩ ĩyo ndaingatirwo rĩu ndakũhũrĩra thimũ nĩwoire. Na he mũndũ ũhenagia atĩ o wakĩrĩa anga wa maĩ atĩ ngũhũragĩra thimũ ngaga kuoya. Wa maĩ atĩa? Anjĩraga nĩ egũka gũkũhe ũhoro. Wa maĩ Ngamwĩra kũ? oke akwĩre nĩ ndaingatirwo. Niĩ ndimũĩ okaga kũu akanjĩra nĩ moaine nake anga aikaraga kĩharũ. Mwamenyana kaĩ mũramenyana nake kũ? Agĩũka akora akĩoyaga maĩ anga mĩtanga kĩ kũu. Akuonaga kwa kuga atĩa? Makĩnyonaga kũndũ the whole Kenya ndĩrakĩoneka na ngorwo nĩwe cũcũ wa mũhu. Aya. Nĩkoragwo na ngũgĩ. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo oro makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kwa Wamũhu mũciĩ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Gĩtarũ. Gĩtarũ kwa mũtũmwo Jane wa Mũhu gũkũ Gĩtarũ. Ũmũthĩ tuoka nĩ tondũ nĩ arakũngũĩra mĩaka 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa ohire kĩremba, koguo kwĩna Mĩrongo celebrations ĩrĩ na nene. ĩtatũ. Ĩĩ 23 years, ũmũthĩ nĩ birthday yake ya kuoha kĩremba. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Tũtirĩgaine nake nĩ tuoka kũmũcerera, hena maũndũ aracukĩrwo nĩ egũtwĩra ũhoro wamo. No nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito Limited marĩ o kuo. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729 506 506, or you can even write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506, or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you. Na Trin Africa Properties Limited marĩ o kuo. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ, na tũgakena mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũtũheaga. Nĩ tũrakena mũno tondũ wa support ĩrĩa mũthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũnengera ĩgiĩ Adopt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ we na itua rĩaku no ũtue atĩ eh, kwĩna mũndũ ũkũrĩa Christmas nĩ tondũ waku. Tũkoiga atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Adopt One Family for Christmas and Happy New Year. Ah, na wĩtĩkĩre gũtũhe mũtu, tũhe mũcere, tũhe cukari, tũhe macani, tũhe kĩrĩa Ngai egũkũnengera. Nĩ tũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ njũĩ nĩ twambĩrĩirie program ĩyo, no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Ona ũyũ nĩ beneficiary wa, wa Adopt One Family for Christmas. Nĩ twamũrehera indo tũihũrĩtie buti ũguo. Ũmũthĩ egũthiĩ eh, e mũkenu na maũndũ make mothe megũthiĩ. Nĩkĩ ũtarakenera waigua hena indo twakũrehera? Cimairaga nawe. Ndingĩcimaira nĩ ũndũ wa acio maranjuka atĩ nĩ ndĩranyua njohi na thigara rĩ. Nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ ng'ania nĩgetha ndĩmũmbe igoti-inĩ. Nĩgetha ndĩmũthitange. Ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni ndĩambia gwakana mwaki tũtirĩgaine nake. Eh, Mwathani agocwo. Amen. Mwathani aroneneha. Amen. Mwathani wakũmenyereire. Amen. Amen. Ndũgĩtũhoithie twambĩrĩrie. Rekei tũcokie ngatho Na ndũkahoe manene ũhoe manini. Hoithia arĩ we. Ĩĩ nĩwe Aca ũkũhoithia. hoithia tondũ nĩ wambĩrĩria kũrehe kĩrĩa. Ĩĩ ũrĩa Mwathani egũgũteithia. Ndĩrakwĩra tondũ nĩ wambĩrĩria kũrehe maũndũ. Ĩhĩ hoithia nĩwe ũkũhoithia. Hoithia arĩ we. Ndĩga atĩrĩrĩ we nĩwe mũtũmwo niĩ ndĩ mũndũ wa twĩna kahari tũrĩ andũ tũrabatara We ũtũhoere. wĩ inyuĩ we wĩ mũcirika na ũmenye niĩ ndĩ mũnene kũrĩ athuri a kanitha na nginya kĩrĩa acirika. Niĩ We wĩ mũnene? Ĩĩ niĩ ngĩrĩ mũtũmwo kwa Ngai. Mũtũmwo namba cigana? Tiga namba cigana. Niĩ ndĩ mwamũre kũrĩ iheo kenda. Umaga mwaki wa blue we. Tiga mwaki wa blue. Eh. Nĩ Ngai ũĩ kana nĩ mwaki wa blue kana nĩ wa kĩ. Eh, na ndũkuma haha ũtanjĩrĩte acio maranjambia. Ĩĩ nĩngũkwĩra ndũkamake nĩngũkwĩra gĩtũhoithie. Kĩrĩa marenda rĩ Mm. mauge Eh. akorwo me kĩndũ magĩte cumbĩ kana macani rĩ Mm. moke niĩ ndĩmagũrĩre. Rĩu nĩ ndũkĩambe ũkĩhoithie nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Aca wehoithia ũmũthĩ. We nĩwe ũkũhoithie nĩkĩo tũka nĩgetha ũtũhoere. Tũrabicana kĩ Ngũgĩ Niĩ ndũhoithie. ndikũhoithia niĩ ndikũhoithia we. Nĩkĩ ũkĩnjĩra wĩ mũhonoku Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndĩragũire. atĩ ũragwa niĩ ndikĩrĩ ndĩragwa. Ĩĩ ndũgũtũhoithie. Ũngĩona kĩremba gĩkĩ ndĩ nakĩo kĩa iheo ithatũ rĩ Eh. ndirĩ ndĩragwa. Gĩtũhoithie. Eh, reke tucokie ngatho ma saitani ashindwe katika jina la Yesu kuka defo eh, matatũ kũrĩ mwathani Jesu matatũ kũrĩ mwathani Jesu ĩ baba itũ rĩ matu-inĩ baba itũ rĩ matu-inĩ o rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ũtukũ ũcio wa nduma o ũmwe witũ baba Kahari na Ngũgĩ baba Cũthĩria mena mũgeni wao baba Kamau. na Kamau baba na maumĩte Mũrang'a baba a mũthingu wa matu-inĩ gĩcoka gũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa mũthingu wa matu-inĩ nĩ ngũkaire matukũ maingĩ baba ingĩona Kahari na Ngũgĩ mokĩte baba na Kamau Kamau ndimũĩ nĩ mũgeni baba baba nĩ ngakũra nĩ wega na thengio Jehova ngĩregana na gĩcambio kĩu ndĩracambio nĩ andũ a mũcũngũca baba cũthĩrĩria ũrĩa njũkĩrĩirwo nĩ andũ a mũcũngũca baba a mũthingu wa matu-inĩ harũrũkia caitani amanyarire baba mangĩcoka gũkĩra ũrĩa manjũkĩrĩire baba baba nĩ ngakũra nĩ wega na thengio Jehova ũkanyarĩrĩ citũ Jehova nĩ ndatwanga mĩnyoro ya caitani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtwohanĩtie mwĩrĩ itũ Jehova he kĩndũ harũrũkia mũraika Mikaeli thĩinĩ wa mũciĩ wakwa baba na njĩra ciake ithatũ na mwaka kana na njoke Jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matini baba itũmũcimeni tũgĩcoka kuma kĩrĩa mũciĩ ũyũ wakwa baba ndĩ mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũ Jehova tũgĩcoka kumagara baba tũgĩcoka na magĩcoka na Mũrang'a baba Kahari na kĩrĩa na Ngũgĩ baba na Kamau baba na mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũ Jehova ngĩcoka gũcoka gũthiĩ na mũcũngũca nao magĩthiĩ na kĩrĩa na Mũrang'a baba kana kũrĩa magũthiĩ baba ũmatongorie na araika mamumwe thutha baba nĩ ndĩracoka kũmathikĩra ngobia na marima baba ngĩcoka kũrathimithia Ngũgĩ baba na Kamau na Kahari baba nĩ tondũ wa mũthingu wa matu-inĩ nĩo maririkanĩtie baba harĩ mũthĩni moire wa gĩtaro baba a mũthingu wa matu-inĩ ũtarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba cũthĩria ya mũthingu wa matu-inĩ nĩ ngwĩrĩte matukũ maingĩ baba ingĩona Ngũgĩ o rĩngĩ baba baba nĩ ngakũrĩa nĩ wega na thengio Jehova nĩkĩo ndĩracoka gũcokeria ngatho Jehova a mũthingu wa matu-inĩ ona cia hwaĩ-inĩ ũmaharũrũkĩre ciumanĩte na kũrũ baba harũrũkĩria Ngũgĩ na Kahari na Kamau irathimo ciumanĩte na kũrũ baba ingĩkaigua makĩraha ciama ciaku baba baba nĩ ngakũrĩa nĩ wega na thengio Jehova ngĩthitanga Johnson Ng'ang'a ũcio wanyingatire mburoti yake baba ũrĩa ũĩkaine gwa Kamaima baba gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene baba roho ũcio wake mũru baba kĩrĩmbĩ mũgwanja mũgwanja Mikaeli anange Ng'ang'a na njara ciake ithatũ na mwaka kana thayũ wake Jehova ũmwagithie toro baba ũmwagithie gĩa kũrĩa baba ũmwagithie thayũ baba harũkia mathĩna ũmũharũkire mathĩna matagathira mũciĩ wake baba ũmwagithie mbeca baba ũmwagithie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua baba ingĩkaigua a mũthingu wa matu-inĩ okĩrĩrwo nĩ andũ a cimũ baba kana akaingatwo cimũ baba nĩkuo kĩagago baba ũguo anyingatire baba baba nĩ ngakũrĩa nĩ wega na thengio Jehova ona arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa ndamũtigania moko-inĩ maku baba a mũthingu wa matu-inĩ mũharũkĩre macira matagathira baba mũciĩ wake baba ũmũime irathimo baba macio mothe ndĩagũkĩra Jehova ngwĩcira nĩ kũmamũkĩra baba ona marĩa itakwĩrĩte nĩo moĩ baba hangĩkorwo Ngũgĩ na Kahari na Kamau baba na mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũ Jehova harĩ rũhonge twahũrĩte na njĩra ya mahĩtia ndũgatũrũithie na marakara kana na mbara baba mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ baba ma kwaria na ma gwĩka macio mangĩtũma nganahĩa nĩ mwaki wa tene na tene nĩmo ndacoka kũrehe mũtharaba-inĩ nĩ ndauga nĩ core nĩ ndauga nĩ core baba ngĩcoka a mũthingu wa matu-inĩ ngĩhera ma Ngũgĩ na Kahari na Kamau baba nĩ ndamahera mababa nĩ ndamahera mababa macio mothe ndĩagũkĩra Jehova ngwĩcira nĩ kũmamũkĩra baba ona arĩa matakĩrĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba mahinda ma rũcinĩ Jehova onao nĩ ndacoka kũmetĩria ndĩ mũtũmwo waku ndĩ njĩnĩ wa mũ Jehova ngĩcoka kũrathimithia Mary ya kaka baba arĩ thibitarĩ baba angĩkorwo nĩ aumĩte thibitarĩ baba ena iru baba baba nĩ ngakũrĩa nĩ wega na thengio Jehova ha mũthingu wa matu-inĩ ngĩcoka kũririkania ona Gathĩrĩni erũraya baba ona indo iria anjĩrĩire baba baba ngĩcoka kũndũmĩra indo baba njigue ciũkĩte na ndege Embakasi baba baba nĩ ngakũrĩa nĩ wega na thengio Jehova ngĩcoka gũcokeria Gathĩrĩni ngatho baba erũraya baba nĩ ũndũ wa nguo iria aneanire na kĩrĩa na mbagi baba iria ciaturire andũ a mũcũngũ gũcũngũca baba. Mũtungwa matu ningĩ kona andũmĩire TV baba na radio ĩrĩa angũrĩire baba na taci ya na thimũ ya taci baba na iburi baba na cabi cia kũhingũra ithandũkũ baba. Baba nĩ ngakũra na gana thengiũ Jehova, nĩ thengiũ ngĩcokeria Ngũgĩ ngatho baba, nĩ tondũ nĩ maririe na Gathirini baba, andeithagia Mũmathai baba, na rĩu Mũthingwa matu nĩ andeithĩtie o kũigana baba. Cũthĩrĩria ena mĩeri 3 baba atarĩ andĩhĩra nyũmba baba kana gĩa kũrĩa baba, na nĩ augĩte nĩ arĩndĩhagĩra nyũmba baba. Mũthingwa matu nĩ ndehute kũhutatana gwitũ na Gathirini baba, erũra baba ndahingithia gũkanĩra gwitũ na Gathirini baba. Ingĩkona indo icio andũmĩire baba, TV baba, ngeterwo nĩ Kariũki Isiri baba, kũrĩa ndeteirwo indo icio baba. Baba nĩ ngakũrĩa na gana thengiũ Jehova matu nĩ baba ikimũcimeni. Ona marĩa itakwĩrĩte baba, nĩ ndĩraririkania ona kĩrĩa Rahabu e kĩrĩa e Amerika baba. Mũthingwa matu nĩ anjĩrĩire TV baba, na gũtirĩ mbeca andũmĩire cia TV baba. Angĩcoka kũnyitwo nĩ riboti ĩyo baba, atĩ mũtũmwo waku nĩ aracaya baba, atĩ nĩ arenda mbeca cia TV baba, angĩcoka kũndũmĩra mbeca cia TV baba, baba nĩ ngakũra na gana thengiũ Jehova. Ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba. Mũthingwa matu nĩ ngĩcoka kuma mũciĩ wakwa baba, ona akorwo mũciĩ nĩ waheire baba, ndĩragwĩtia mũraika Jibiraeli thĩinĩ wa mũciĩ wakwa baba. Hangĩkorwo haraini ya ngoma ĩikĩtio mũciĩ wakwa baba, kana nyũmba ĩno ndakĩte baba, nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na kũrĩa yumĩte Jehova, ngamĩhinga na njĩra 7 kwa 7 baba. Ndagwĩtia mũraika Jibiraeli thĩinĩ wa mũciĩ wakwa baba, na nda Jesu Kristo mwathani tu, amen. Nĩkĩ kĩratũma ũhoere Johnson Ng'ang'a ũru ũguo we ũrakĩhoya ũru nĩkĩ ũrahoya atĩ aharwo? Atĩ kĩ? Atĩ anyitwo nĩ kũharwo. Ndinauga kũharwo niĩ. Waiga kĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, aharũkio mathĩna. Nĩkĩ ũngĩkĩmũhoera mathĩna nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, arĩa angĩ nĩ amaheaga notice mweri ũmwe. No we onawe ũkire mahĩtia maku, no wende Ngai akũrũithie na marakara we. Tiga mahĩtia, ngĩkũhe ũhoro. Ndarĩ wa kũragĩrwo kũu nĩ mwanake. Haya ndarumwo, gwatuĩka atĩ we nĩ watĩpire ũru mũno maũndũ, nĩ wakĩigua nĩ ũrarutwo mahĩtia. Rĩu ngĩkĩrwo ũrĩa ndakũheire ũhoro, ũhoro umanĩte na kũrĩ niĩ we tiwe mũru. Tondũ nĩ ndakwĩraga mburoti ĩyo nĩ majengo nĩ ya kwĩyendio mwĩrĩ. Na nĩguo waragia ũhoro wa ma? Akĩrĩ guo gũkoragwo kũhuana. Na niĩ ndiagĩrĩirwo, tata nĩ wandwarire mburoti ĩyo, ndiagĩrĩirwo nĩ gũikara mburoti ta ĩyo angĩkorwo niĩ ndĩ mũhonoku. Rĩu ndĩ kwa mũhunjia pastor. Rĩu nĩ waingatirwo mburoti? Mburoti ndaingatirwo rĩu. Waingatirwo nĩkĩ? Waingatwo nĩkĩ? Gwatuĩkire atĩrĩrĩ, taci yahingũrĩrwo rĩ, Taci? Ĩĩ, harĩ mũirĩtu ũrutaga wĩra kwa kĩrĩa kwa mĩciri, ũhikĩte Kĩambu. Rĩu tondũ marĩa mothe anjĩrĩte nĩ ndagĩkorirwo ngĩgĩtĩmba rĩ. Haya nake We ũcio. wanjĩraga nĩkĩ? Ndingĩagire gũkwĩra. Tondũ nĩ ũhoro wa ma waragia. Ĩĩ, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, we nĩwe ũndũgamĩrĩire. Nake ena kĩrĩa kĩrĩa cousin yake rĩ, nĩ advocate. Kwoguo rĩ, anjĩrire ti kĩmotho wakwa akomete nake. Nyingĩre nyũmba ya mwanake ũcio kĩrĩa wanumĩte, ngome nake, njigue ũrĩa aiguaga. Rĩu ũhoro ũcio We ũthiĩ ũkome na mwanake? Ĩĩ, ũhoro ũcio wagĩkinya hau rĩ, Johnson akĩigua nĩ waritũha, nĩ anjĩrĩte ndĩyũmĩrĩrie. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ nĩ ndarakario na rĩu ndarakara nĩkĩo ndamwananga na ihoya. Ona nĩ ndĩmwanangaga ona ndĩ nyũmba na ihoya, tondũ arĩa angĩ nĩ amaheaga notice, no anjĩrire njĩke atĩa? Ndute indo ciakwa. Tokorwo arakiuga we warĩ mũtumia mwaganu nĩkĩo akũingataga ume mburoti yaku weherie waganu kũu. Kaĩ kũu ndĩrarega mweri 10 January nĩguo nganina mĩeri 6. Kaĩ ũtwaraga watwaraga mũndũ nyũmba-inĩ ĩyo yaku? Kaĩ kaĩ ndĩrathĩrwo mwĩrĩ wakwa kana nĩ ũranjũria Ngũgĩ? Ona korwo no ndware mũndũrũme. Ĩĩ nĩkĩ Ngũgĩ? Ũka Jesu. Kwaga gũtwara mũndũrũme nĩ kwenda gwakwa Ngũgĩ. Nĩ waigua? He kĩrĩa niĩ githĩ ndiaregire ũnjakĩre gũkũ. Waregire ngwakĩre gũkũ nĩkĩ ta rĩu? Rĩu tũngĩũka gwaku. Ndigokage kũgwatwo nĩ kila mtu. Kaĩ wagwatagwo kaĩ wagwatagwo nĩ kila mtu? Ti kwarĩrwo raini ti andũ erĩ. Nĩ waigua Ngũgĩ? Nĩ mũndũ wokaga harĩa kaharia arũgamĩte nĩho marũa mahĩrire ma mũgũnda. Ndetagio marũa ma mũgũnda. Wa mbere anjĩtagia kĩbandĩ. Rĩu koguo thĩna ũcio wothe wonekanĩte kĩrĩa nĩ mũgũnda arĩa makinyagĩra mũgũnda ndetagwo njinwo na mũgũnda. Mbũri ciakwa ciarĩ haha ũguo, mbũri 4. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, maũndũ ta macio gũtinda ũkĩnginyakinyĩra rĩu. Ti gũkinya ndĩragũkinyakinyĩra tondũ rĩrĩ, we nowe ũrahe ũhoro. Ta rĩu we nĩ waiga atĩ wĩ mũhonoku, atĩ ũrakũngũĩra mĩaka 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa wohire kĩremba. Nĩ yathira kĩrĩa mĩaka 23. Na nĩ ũtũrĩte ũthingu. Atĩ nĩ ndũrĩte ũthingu. Rĩu rĩ, macio nĩ maitũ na Ngai tũkorania nake. Wona ihinda rĩrĩa ngagĩrwo rĩ, wona ndĩ ithandũkũ-inĩ rĩ, Ngai nĩwe mũtuanĩri cira, akorwo ngathiĩ kwa ngoma rĩ, nĩwe ũĩ, akorwo ngathiĩ kwa Ngai nĩwe ũ Tondũ rĩu rĩ ndũngĩkiuga atĩ wĩ mũhonoku we no ma ikeno Ah, no rĩu nĩkĩ ũrarĩ. rĩu nĩkĩ Ikeno nĩ ũra- ũrarĩa, no rĩu- ũrarĩa rĩu ikeno. nĩkĩ ũranjirithia ngũgĩ? Ndiũgũcirithia nĩ to gũkwĩra maũndũ ũrĩa Aca, kĩrĩa makĩhana. ũranjirithia ĩ nĩkĩ ũranjirithĩria? Thiĩ ũgacirithie mũtumia ũcio ũrakĩire. Niĩ nanga no kĩnjakĩire ngũgĩ gũkũ nĩgetha ũnjirithie. Amba ũthikĩrĩrie. Aca. Ndũngĩtu- ndũ- ndũ- Ũthiĩ ũgacirithie ũcio Amba ũrakĩire. ũthikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie. Aca, ũcio Ndũrĩ- ũrakĩire tondũ Ĩ. rĩu nĩ aracaya rĩ, Eh. na nĩ arenda kwendia mũgũnda rĩ. Tondũ nĩ wathing'ĩrĩirie mũno ũnjakĩre gũkũ ngĩrega. Waregire nĩkĩ ngwakĩre? Niĩ kwa pastor ngomaga comfortable. Gũtirĩ mũndũ ũthumbũraga na niĩ ndĩrĩhagĩra nyũmba. Atĩ nĩ njĩkaga atĩa? Nĩwe wĩrĩhagĩra nyũmba. Ta rĩu githĩ ndũrona mahuti maya ndĩrendirie. Ndĩrathire kĩrĩa ira ndĩramũtũmĩra 500. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndendeirie mũtumia ũrĩa nyendagĩria mahuti. Ngĩhitha ngiri. Ngĩamba ngĩmũne ngiri ngĩmwĩra ndirĩ na mbe. Kwoguo rĩ, kũu kwĩna ciana. Atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna ciana. Na kwĩna caretaker. Rĩu acio marakũrehere mũhuhu rĩ, anga ciathire ciagaragarire rĩ, macio nĩ mao. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, kuma rĩrĩa wohire kĩremba nĩ maũndũ marĩkũ ũrakũngũĩra mĩaka ĩyo 23? Gũkũngũĩra ta atĩa tondũ niĩ Ĩ ndiramenya. gũkenerera mĩaka ĩyo atĩ kuma rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga nĩ karagũkenia ũmũthĩ ũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo 23? Niĩ kĩrĩa gũkenera kũrĩa ndĩrakenera kĩremba rĩ, tondũ nĩ ndĩraheo kĩheo, kĩrĩa andũ nĩ marahe gĩtĩo, ngaheo kĩheo, nĩ ndareheirwo Bible, he Bible igĩrĩ na ithandũkũ ta rĩu kĩrĩa bag ĩyo ĩkiumĩte Rũraya. We nĩ ũhetwo indo kuma Rũraya? Ĩni ikĩrĩ nyũmba. Ũtakĩnjĩrire? Ciĩkuo. Waheirwo kĩ na kĩ? Ndirĩ ndahingũra, no nguo nĩ ndathimĩtwo, nguo ciĩho tũmithi thuruarĩ, ngĩgũrwo nĩ Catherine na agĩcoka akĩnjĩra nĩ mwaririe nake andeithagie. Ĩĩ ndamwĩrire Rĩu kwoguo acio marakũrehera mũhuhu rĩ, nĩ tondũ nĩ maraigua wĩiru. Na ithandũkũ nĩ kĩrĩ nakĩo ũtahingũrĩte ũrore? Hĩ, anjĩrire ndue na ndingĩtua tondũ rĩu kũu rĩ, gakuburi karĩa wonire hau ngĩhingũra rĩ, ngũgĩ rĩ, nĩ kararingwo. Karingwo rĩ, nĩ andeheire nginya iratũ. Ithandũkũ rĩkuoya ũguo nĩ arũme rĩ ta kĩmũtho wakwa rĩ. Githĩ rĩtikĩrĩ na indo. Ndũngĩbatiĩ kũmenya nĩkĩ kĩho to kuona nĩ Aca nĩ twarĩtie. Nĩkĩ kĩ thĩinĩ? Nĩ nguo na tũmithi nĩ anjĩrire. Ĩĩ. Na rĩu ũrekĩra nguo nĩkĩ wĩna nguo njerũ ciumĩte Amerika? Aca, rĩu anjĩrire cabi rĩ, akũnenganĩria na rendio nĩ agũrĩte, na thimũ nĩ agũrĩte. Nĩ wakĩigua rĩu kĩrĩa anjĩrire atagũrĩte rĩ, no TV. Ĩ kaĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa? Yaani ũreherwo indo kuma Amerika atĩ no Ah, nguo itagĩthirĩte iria njĩkĩraga. Ona tiga ũguo nĩkĩ rĩu nĩ ndĩraria. Nguo cina ithandũkũ atĩ uge atĩ ũgweterera cabi koima Amerika na no gũtua gũtua ithandũkũ. Akĩnjĩrire cabi ti Amerika nĩ Rũraya. Rũraya na Amerika ti ngũrani. He ngũrani, Amerika nĩ mwanya. What is the difference? There is different. What's the difference? Difference nĩ rĩrĩ, kũu kũretĩka Rũraya nakuo kũrĩa kũretĩka Amerika. Nake hau nĩho different ĩrĩ. Rĩu rĩ tũrakĩbicanĩra kĩ? Ona andũ matindaga makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia akanjĩra hĩ nĩ mũndũ woragĩtwo ĩ, atĩ akomithio agaikio hau ngamwĩra thiĩ borithi. Yũke ithandũkũ rĩahingũrwo rĩ, rĩu rĩ, githĩ acio Kariũki rĩ ũrandeheire wa Eastleigh rĩ, githĩ matikĩũĩ nĩo marehire kĩrĩa mũcũngũ sana personal. Rĩu tondũ ũrĩa nĩ makĩmũĩ nake makĩũrio indo nĩ ciakinya ĩ. Rĩu nĩ nyonaga itangĩgũra kuburi ya bata Ngũgĩ, ithandũkũ rĩu rĩna indo cia bata. Ona ti cia ngiri. Na rĩu iragĩgũteithia na kĩ tondũ Reke ũrekĩra? cikare kũu Ngũgĩ. Ah, we ona wĩna thĩna waku we mwenyewe. Ngoragwo na ona ũrimũ, ndĩ kanyama ka ũrimũ. Niĩ ndingiuga ona wĩna ũrimũ ndingĩgĩkwĩra ũguo ĩ. Ĩ, ngoragwo na kanyama ka ũrimũ. Rĩu ũhonokio waku rĩu nĩwanina mĩaka 23. Na ĩtatũ mwaka wa 2002 nĩguo ndahonokire, ũtarĩ na mĩaka igana. Na hĩndĩ ĩrĩa watunyĩtwo kĩremba ũkerwo wĩ mũndũ mwaganu. Tiga mwaganu. Ngai nĩwe ũĩ tondũ iremba ciakwa ti, kĩremba gĩakwa ti ta kĩa mũtugo, nĩ gĩa kwamũrwo. Atĩ nĩ gĩa gwĩka atĩa? Nũ wakwamũra? Kaĩ itamũrirwo nĩ Ngai? Atĩa? Githĩ ndwanjĩra we nĩ wagũire? Niĩ itakĩgwĩte. Akwamũra akwamũra agĩkwamũra atĩa? Akĩnyamũra akũrinũ makiuga ndũtũme, ũcio nĩwe mũtũmwo wa gĩtaro. No rĩrĩ, mũkũrinũ ũrarĩ ũrakenerera maica? Maica ma Ithe ndiakũria haha atihonokaga Ngũgĩ. Mũkũrinũ ũrakena? Ndarĩ korwo wĩ mũtumia, kĩrĩa mũndũ, kĩrĩa andũ nĩ makũranagia Ngũgĩ tũkũranie, wone ũrĩa ũngĩona. Nyone kĩ? Nduĩke kĩ? Ũtuĩke mũtumia ta wa mũgutu. Wone ũrĩa ũngĩona. Kaĩ ingĩona atĩa? Ndũtige kwaria. Mũndũ onaga maũndũ marĩkũ? We we nĩwe wĩna ũhoro ndũtũhe. Warega kahata gũkarĩpingi. Tiga ndĩ mũkũrũ korwo ndĩ mũndũ mũnini tawe Ngũgĩ. Yaani gĩke ũguo Ngũgĩ, in short. Ũthiĩ ũgũre kuburi ici. Igĩrĩ. Wona wangũrĩra kuburi Amba igĩrĩ. ũndĩkĩrie Amba ũhoro, ũtige. nĩngũkũgũrĩra kuburi twarĩkanie ũhoro Ah, ah, wacio. reke twarie. Ĩĩ. You are playing with me now. Rĩu rĩ, ũgũre kuburi igĩrĩ nene na kau kanini ga ithandũkũ. Wona woka rĩ, we nĩ ũgoka mũcũngũ cora wokĩte mũke na kahari tũbunje tuone kana nĩ twana harĩ uga he twana tũikĩtio hau atĩ atĩ tũkaũmithio tũkĩmenya kana nĩ twana. Rĩu tondũ nĩwe wakĩrire mũtumia ũcio andeithagia nĩ moyaine nake rĩ, Catherine rĩ, ũkĩmũhũrĩra thimũ ũkĩmũria ũgũkĩrehe rũraya twana nĩkĩ Ngũgĩ? Ĩ tũkĩũmithĩtio twĩ hamwe. Weka werire andũ nĩ wareherwo ithandũkũ. Makĩrĩo nĩ rĩrĩa gĩũkire mũthenya marigici makiuga hey, cũcũ rĩ ĩyo nĩ mbagi yarĩho igana ũguo makĩmaka atĩ magĩka atĩa? Rĩu ũraikara maica London? Atĩ maica kĩ? London. Ah, rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩna indo ngũgĩ rĩ ũngĩamba kuoya indo iria ũrĩe nini githĩ ndũkĩona nguo nĩ ngoragwo nacio. Rĩu nguo iria tondũ nĩ njerũ rĩ nĩ ndĩtigagĩra kũu gakuburi kau nĩ karingagwo. Mũtumia ũrĩa ũcio wanjĩraga ũguo Ngũgĩ nĩ aingatirwo ũcio augire kũingatwo arĩ ega gũtigwo arĩ ega ndaninire mĩeri ĩrĩ akĩingatwo e kũndũ kũrĩkũ? Rĩu we we rĩ waingatagwo ka warĩ mũkora? Na ũrĩa wendaga kũndunya indo iria ũĩ Ngũgĩ rĩ nĩ manyumire thu koguo I must be aware because of them. You must be aware of what? Of the thieves. The thieves? Yes. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũkũrinũ ũyũ ũrakena rĩ, na arakũngũĩra mĩaka 23 rĩ, na he hĩndĩ agũithĩtie mũhunjia rĩ, Atĩ ageka atĩa? Akagũithia mũhunjia. Ah, ndiamũgũithĩtie, akũgũithia kĩ? Kwai gwathiĩte atĩa kamũhunjia ũcio ithe ndwamũrũngire? Rĩrĩa ndakwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ hau hatihonokaga rĩ, ngĩkoha kĩremba rĩ, ndambĩte ngamahenia. Rĩu we githĩ ndierirwo nĩ Kahari atĩ ũhenagia tũirĩtu na ĩna mũtumia. We Kahari we ũka Kahari, Kahari amũrire akwĩrire nĩkĩ? Ĩĩ no nginya njĩre. Kahari akwĩrire atĩa Tondũ ũrĩa nĩ harĩa? nĩ ũreka atĩ nĩ ũranyingĩra mũno kũnginya kinyĩra. Kahari Kahari nĩwe woigire ũguo? Werire wamũhu atĩa? Waragia na tũirĩtu ĩ nĩgetha menye ndũrabatara atumia akũrũ. O akwĩrire atĩ akwĩrire Anjĩrire ũguo nĩgetha amenye atĩrĩrĩ Eh. we ndũrambatara. Eh. Nĩ wakĩigua? Ũbataraga tũirĩ nĩgetha tũthũkĩrie maica nĩ wakĩigua? Ndeto icio ũrutĩte kũ? Ndeto irĩkũ? Icio. Korona ta ndĩ kau. Niĩ ndirĩ waira. Nĩ wakĩigua? Njĩra ĩyo akĩrĩ yongereire rĩ. We we wagereirio maũndũ oro mau? Ĩĩ nĩ kũhenio nĩ athuri. Eh. Athuri hĩndĩ ĩno mekũhenia na mena atumia ao. Ĩĩ ndakuo harĩa mbere kĩa memba rĩ. Githĩ ndiakĩheneka. Ĩĩ. Nyue soda. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndambucaga. Eh, kũmbuca? Kũmbuca, I was bucing, ndakoragwo ndĩ drinking disorderly. Ona wonaga itakũnyua, rĩu nĩkĩo ũraigua ngiuga ũguo. Thikũ ici ona rĩu ndũngĩaga, ũngĩaga korwo nĩ ũnyuaga kawaini oro nawe. Niĩ? Rĩu hena kawaini twakũgũrĩra ke ngari-inĩ. Oh, Eh. niĩ Ngũgĩ? Eh. Haiya, watũme ndĩhĩte. Mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. We ndũmbucaga? Niĩ? Eh. Ona kanini? Eh. Niĩ thiaga ngeceta handũ ũguo, ngathoma maũndũ ma andũ, ngathoma maũndũ ma andũ, nĩ waigua Ngugi? Ciarũgama thaa 3, ona pastor ndakĩmwĩrire niĩ tondũ he mũhiki hau kũu ndĩ arendaga kũnyingĩra no pastor anjĩrire niĩ no ndĩingatĩre ndangĩnyingata. Ena kanitha yake hau twahĩtũka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ kĩrabu ũikare kĩrabu ũguo ũcũthagie? Kĩrabu niĩ ndingĩraga. Ũthiaga kũ? Ona mũthenya. Ĩ ngeceta kũu gũkĩrĩ kũndũ gwa thirikari ũguo, borithi makĩnjũĩ na nĩ moĩ nĩ tũkoragwo na Ngũgĩ wa Kameme, nĩ ngoragwo gwa Kameme. Makũhete gĩtĩo mũno. Cũcũ atakĩrĩ na bata na arũme rĩ, na no tũmĩuciki ndĩraigua ũguo. Wĩna ma we ndũkoragwo na bata na arũme? Ũũ. We. Arũme a kũndwara kũ? We ingĩgwĩtia 10,000 rĩ, short time rĩ, no wĩtĩkĩre? Aca. No ũnengere? Ona ndingĩ, ona ndi, ũndũ ta ũcio ndingĩwĩciria. Ti ũguo nĩ gũkwĩra. Ngũruta kũ ngiri Ti ikũmi? ũguo, nĩguo ndĩrakũria. With me I'm not a poor woman, Ngugi. Githĩ ndũrona mũgũnda wakwa? Eh? Nĩkĩ ndĩretha? Mũirĩtu wake mũthũ nĩwamenya rĩu ena ihu. Ũrathomagĩra ngĩndũ. Amba ũtigane na ũhoro wa mũirĩtu gũkorwo akĩgĩa na ihu ngũria atĩrĩrĩ, eh ndũiga atĩ atĩ nĩũĩ maica ma anake aya mũirĩtu akoragwo ahana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mũirĩtu akoragwo akĩgerera? Maica? Kũhenio onakorwo nĩ anake gũkuo na ngari, gũthiĩ kũrara rũnjini. We wanarara rũnjini? Rĩmwe rĩakĩ. Ona nginya ndĩna kĩmotho ngĩrarĩte rũnjini kĩmotho wakwa. Ũgatigĩra mwana ũ? Ĩ ngathiĩ nake, ka ngũmũtiga nĩkĩ akĩrĩ wakwa. We ũkenage mwana e haha. Coka haha. Ĩka ĩthĩno mwathani wamĩtigĩire ya. Gakĩrĩ kanini hĩndĩ ĩyo na gatakĩninĩte mwaka. We ũraugĩrĩria mwena ũrĩa nake mwana e hau. Nĩ aramenya ici. Kĩmotho nĩ aramenya ici na nĩ mwana. Nĩ aninĩte ona nĩ ninĩte ona mweri. Kĩrĩa mũndũ akĩendia kĩrabu twaheagwo maternity leave mweri ũmwe. Nĩ waigua na kwendaga mũndũ talkative nĩkĩo ona ndĩ mwaria. Korwo ndirĩ mwaria tũtingĩhotana nawe. Ta nĩ ũgacaria mũndũ gũkũ gĩtaro ĩ, mũndũ mwaria taniĩ kana ona taũni mũndũ kĩrĩa. Na ndeto icio ũciaragia nĩkĩ ũkĩmenya andũ nĩ marakuona, waragia nĩkĩ? Matinyone kana maikare, ũcio nĩ thĩna wao. We nĩwe ũnjũragia nani ngagũcokeria, tondũ rĩ ndũngĩnjũria Wamũhu ĩ, ũrenda gĩciko ngwĩre ndĩrenda theci, no ngwĩre ndĩrenda gĩci. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, waiga atĩ ingĩtuĩka mũtumia nĩ maũndũ marĩkũ ingĩtũngana namo? Macio? No ũkorwo wĩ njong'i. Niĩ tũngiuma haha tũthiĩ nawe Mũrang'a Ngũgĩ, tũthiĩ kĩrĩa ũtukũ mbainĩ ũngũrĩre soda nyue soda no ũragirwo ngĩbatarania nĩ ũndũ wa gĩkĩ gĩ kĩongo. Marenda mũkũrũ no mamenye mũkũrũ kana nĩ ekaga ũndũ na mũtumia mũkũrũ. Nĩ wakĩ? Jesu mwega na no na ũrĩ o mũhonoku. He, nĩ haku atĩ nĩ mũhonoku. Mũhonoku kĩ? Githĩ ndũraiguire mũtumia acio anyu mũragana atumia a mbũri ngũgĩ atĩ aragararire aratigire mũrũme ũrĩrĩ. Nĩ waiguire ũhoro ũcio? Aca ndinaigua. Aha. Aratigire mũrũme ũrĩrĩ arathiĩ aranyua njohi. Arokire na arũme aya. Nĩ TV ĩkũ ĩrekire atĩ ĩratangathire. Rĩu akorwo ndĩ mwaganu ngũgĩ rĩ, kũu kwĩna ciana, kwĩna caretaker, ũgathiĩ ũmorie cũcũ tondũ nĩ ngomaga ona thaa inya rĩ kana ngokĩra tene nĩ mũrũme ona aumĩte mũndũrũme aumĩte kũu gwake. Ĩĩ nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ Ngũgĩ? Harĩa wandutire rĩ, no ngorwo ndĩ mũgũrũki kana itarĩ kĩongo, ngĩtwara mũndũrũme nyũmba. Nĩ wakĩigua? Tondũ ndarĩ na thĩna ũmwe mũru mũno, tondũ ndakomaga nja. Rĩu rĩ, mũndũrũme ũcio ũtanjoete ngĩkwĩre arũme ũrĩa mekaga Ngũgĩ rĩ, tondũ ndĩ mũtaũni rĩ, agagĩikara na mũndũ mũka. Ciakinya mweri 25, 26, 27 rĩ, akora. Arora nĩkĩ? Ndakarĩhe nyũmba. Ndakarĩhe nyũmba. No rĩrĩa agathiĩ mũndũ akĩrĩha nyũmba rĩ, akamwĩra madam ĩ, kwahuanire ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, nĩ wakĩigua? Rĩu auga kwahuanire ũũ na ũũ rĩ, rĩu maindi agakĩhenia akorwo nĩ gakĩrĩa akanengerwo, agakĩhorera. Atĩ ageka atĩa? Akahorera. Akagũra karia na kamũgate. Githĩ ndiakwĩra ndĩ mũtaũni mĩaka ĩnana? Nĩ atĩa itũĩ? Na ndirĩ ndarĩhĩrwo nyũmba nĩ mũndũrũme ngũgĩ. Warutaga kũ mbeca? Ndakĩendagia kĩrabu. We nĩwe we nĩ mwekagĩrĩra andũ mũcere? Mũcere atĩa? Ũrĩa mũndũ ekagĩrwo njohi ũguo ũgacũngwo mũkamũtunya mbeca. Ah, gũtiarĩ maũndũ ta macio. Mwekaga atĩa nĩgetha Aca, kũu ũngĩtuĩka nĩ ũraiya andũ rĩ, nĩ ũkũbutwo. Na ona ndũngĩthiĩ short time no mũhaka kĩrĩa weterere mathaa makinye. Niĩ ndaheo maternity leave gũkĩandĩkwo mũndũ akĩambĩrĩria kũruma andũ ngĩcokio wĩra. Kĩmotho wakwa ndamũikagia cotton niĩ ndiathiaga kauntĩ ndigate mbeca rĩu nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa Ngũgĩ ndũgecirie atĩ no ũthiĩ gwĩka mĩtugo mĩaganu onakorwo nĩ kũu itũra-inĩ ta rĩu ona acio marandehere bunjo. Mũthuri wa itũra aranjũria nĩkĩ marakũria cũcũ tondũ rĩu kũu no mũhaka ngenyita tata arĩ o kũu. Ũngĩthiĩ ũngĩkuo nĩ tata wanyu wĩna thĩna ũngĩthiĩ gwĩka maũndũ maganu. Rĩu kũu nĩ gũkĩrĩ gwa thirikari. Niĩ kĩrĩa Ng'ang'a nĩ aingatire, nĩ mbeca aingatire. Nĩ wakĩigua Ngũgĩ? Gũtirĩ thirĩ ndĩnaguo. Niĩ ndatigĩtwo na 200 ngĩmũria kũrĩ thirĩ mbeca ũngĩnjũria. Na ngondoro ĩrĩa ahete ĩrĩa wamĩonire, ngĩmĩkua, angĩkorwo no amĩbatare no ndĩmũne. 200 ona ingĩkĩendia mahuti gũkũ gwakwa rĩ, githĩ to ndĩkĩmũnengere? Na niĩ ndaugire ndikũmũnengere tondũ mbeca ciakwa ndaikagia na thimũ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũngĩenda kĩrĩa nguonie namba ya pastor kũrĩa njikaraga ĩ haha. Na no ũtũire ũhonokio? Ndigĩtũ, niĩ ndĩrĩ o mũhonoku tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa hinyĩrĩkĩre gũkũ thĩ no ndakinya kũu mũciĩ ũcio wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa ndaingĩrire ibuku-inĩ rĩa mĩoyo kana tũra ngenaga ũrĩa itonga irakena na indo ciao na gũtirĩ gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai tondũ korwo nĩ mũthĩni ndangĩanjĩkire ũguo. Ũrenda kuga atĩ itonga ciothe itikona ũthamaki wa Ngai? No ũrĩa ũkenyihia ta kĩrĩa ta ngamĩra ĩkĩingĩra cindano ta cindano ũguo ũrĩa kwĩragwo. Ndeto icio we ũraruta kũ ndeto icio we? Tondũ ndĩ mũgĩkũyũ, tondũ korwo nĩ taniĩ mũthĩni taniĩ rĩ, ndingĩtĩkĩra kwĩra mũndũ thiĩ Indo icio rĩu wakĩngũrĩra mũtũngi wa ngaci ũrĩ ho nginya gĩtanda nginya ngondoro ingĩatwarire kũ? No rĩu we nĩwona ũraingatwo nĩ mĩtugo yaku. Tiga mĩtugo. Rĩu aya tondũ nĩ andũ anini rĩ, na nĩ ũraigua kũu marauga no nginya methe mũturi, makauga ndĩratwarwo na kũu mĩbariti-inĩ rĩ. Ũ. Rĩu rĩu rĩ, We nĩ watwaragwo mĩbariti-inĩ? No. Ta tũhe ũhoro ũcio Ti tondũ ũguo tũkĩrĩ ngũgĩ haha. atĩrĩrĩ ngũgĩtuge atĩrĩrĩ, githĩ rĩu ndũrĩ mũndũ mũnini, uga ĩĩ. Ĩĩ. Gathuri gakũrũ rĩ, tondũ rĩu we nĩ ũgũkorwo na hitho ciaku akorwo nĩ ta nĩ ta kahari ndagũconoka rĩ, akorwo nĩ ta Kamau ndagũconoka mũrĩ atatũ rĩ, ngĩkũhe ũhoro rĩ, mũgĩka maũndũ manyu rĩ, hena mũthuri mũkũrũ githĩ ndũgũconoka? No mũhaka wethe maheni ũhenanie nĩgetha ehere handũ harĩ. Oh, koguo we nĩ wagiragia makene. Ndĩrakĩgiria ikeno ciao tondũ rĩu nĩ maraconoka makona atĩ gwakwa gũtingĩraga mũndũ, maigua cacaca ngĩruga rĩ, rĩu makarigwo ĩ mũtumia ũyũ ngamera. Niĩ ndeithagio nĩ andũ a Kameme na mũgũnda wakwa, kwoguo rĩ, ũrĩa ũkwĩgerekania na Jane wa Mũhu nĩ ona thĩna. Tondũ ndoka ndendia mahuti makwa ndathiĩ ndakĩgũra kamũtu rĩ, githĩ ndiakĩruga ndiarĩa ngũgĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩ. Na hau rĩu nginyĩte rĩ, maũndũ macio marĩa mathĩnagia mũndũ rĩ, mũndũ arĩkia rĩ, rĩu kũu nĩ ndaumire, ngakorwo na meciria maingĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, githĩ ndũkuona haha ndĩrakĩte ngũgĩ? Korwo no nyone kea ta gaka rĩ, ngũre rĩ, tiga gĩtaro rĩ, kũndũ kũngĩ rĩ, mũgũnda wakwa nginyĩrĩte rĩ, njehere kwĩ ciana rĩ, nĩgetha ciĩkage mao. Hĩndĩ ĩyo githĩ ndũraigua ndĩrauma kũu kwa pastor, githĩ ndiakwĩra namba yake ndĩnayo haha. Nawe anjĩrire ndaingatwo ngĩmũhe ũhoro, mami wao aumĩte haha gĩtaro gũkũ kwa mũthuri wa itũra. Akĩnjĩra nĩguo wa mũhu ĩĩ, ndĩrenda deposit ngiri cigana? 3. Na nyũmba akĩhingũra, nakuo gũtiarĩ mũndũ, na rĩu nyũmba icio kũraikara gũtiraga mũndũ, korwo ngĩrĩ mũru nĩ mangĩroka. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nyũmba yaku ũrĩhaga mbeca cigana oro mweri? Mweri rĩ, itarĩhĩte thitima rĩ, ndĩrarĩha 1500 na ndoyaga mbeca nuthu, ta rĩu tũragianĩte mũno. We na wakĩendia mahuti waregete kũrĩha nyũmba nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ ndendaga kwehera rĩ, rĩu ndaikarĩire deposit, ngamwĩra nĩ ngwenda kwehera thiĩ nyũmba ya ngiri, nĩyo ĩyo mwene augire ndagũkomborithia. Na tena ona korwo ndarĩ nacio ngũgĩ rĩ, ndĩmũnengere ndĩmũkenie ndĩrakarie njage kũgũra gĩa kũrĩa. Ndingĩmũnengere nyambe ngũre gĩa kũrĩa ndĩmũne mbeca Rĩu iria kĩũria kĩa nyingĩ. mũico nĩgetha ndĩrakũria atĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩno ũrakenera ũrakũngũĩra mĩaka 43 rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũhonokio-inĩ waku ũgereire? Kũgera ta atĩa? Ĩ, kuma rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ maũndũ wonete mangĩgũcokia na thutha? Tiga kũnjokia na thutha. Maũndũ marĩa nyonete ma caitani rĩ, caitani nĩ angeretie mũno, nĩ tondũ korwo nĩ korwo Ngai nĩ endaga ngue rĩ, nĩwe wandutire gũkũ, ngehitha ciumia ithatũ gũkũ itũra-inĩ, itakwĩra mũndũ kũrĩa ndĩhithĩte. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ marĩa ngereire rĩ, nĩ mathĩna maingĩ mũno, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga wa ũtungata. Nĩgetha kĩrĩa githĩ mũtiokĩte na kahari na mwarĩ arwaru? Kahari nĩ arutaga kĩmira, nawe nĩ warĩagwo nĩ mũtwe nĩguo? Rĩtwa ndĩramenya. Rĩu korwo ti niĩ rĩ, nĩ mũngĩkĩrĩ ho? Nĩkĩ tondũ kũngĩathire atĩa? No mũthire kwa nanga na mũngĩathire kwa mũganga mũkĩhona, mũkĩaga gũkua. Nĩkĩ? Githĩ ti andũ a gĩtarũ marutĩte wĩra ũcio tondũ nĩ mũrandeithia. Mageka atĩa? Nĩ kũrogwo twarogetwo? Kũu gũtiĩtagwo kũrogwo nĩ gũthũkio, kũrogwo nĩ ũkaheo na kanua. Atĩ ũkaheo na kĩ? Na kanua. Kũrĩ ũrogi wa kanua. Na kũrĩ ũrogi wa gũthũkio we, we mũndũ akuonage. Nĩgetha Nĩgetha wambe ũitange mbeca ciaku. Rĩu gũthũka mũndũ athũkio nĩ maũndũ marĩkũ ta rĩu ithuĩ nĩ twathũkĩtio? Ĩĩ nĩ we wakĩrĩ mũrwaru githĩ ciringi 20 ciarĩ hau ũmenye nĩ ndirikanaga kahari mũrango-inĩ githĩ hatiarĩ gĩthitũ kĩa rũhĩa rwa mbogo. Am I dreaming please? Koguo kahari nĩ na gĩthitũ kĩa rũhĩa rwa mbogo? Kĩarĩ hau agathũkia nĩ andũ a gĩtarũ. Agathũkio? Ĩĩ ningĩ anabii marute wĩra rĩu koguo niĩ nĩ ndungataga rĩrĩa ũranyona ũguo. Mikaeli arĩ o ha? Nĩkĩo ũrona ngĩaria ruo ũguo. Tondũ niĩ ndĩ mwamũre na ndiendaga maũndũ bote. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra wa, no, na ũraruta, ũraruta mawĩra maya, maya ma, ma gũkorwo wĩ mũtũmwo, ũrutagĩra kanitha yaku nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ũthiaga? Niĩ ndakwĩrire ndũkanjũrie ũhoro wa kanitha. Atĩ ndũkanjũrie kĩ? Ũhoro wa kanitha. Ndithiaga kanitha nĩguo ndakwĩra. Ũregaga gũthiĩ kanitha nĩkĩ? Tondũ ndiendaga gũthiĩ. Nĩkĩ? Nĩ kũigania maũndũ ma kanitha. Nĩ ndahũnia maũndũ ma kanitha. Kaĩ kanitha yagwĩkire atĩa? Ah, rĩu ũranjũria maũndũ ma Tũhe kanitha. ũhoro nĩkĩ twaria. Ũranjũria maũndũ ma kanitha nĩkĩ? Maugire nĩ tharagia na nĩ nyuaga njohi. Rĩu wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, niĩ ndĩtigagĩra Ngai, no ndĩtigagĩra mũndũ Njũrie wa thĩ. atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo weragwo nĩ ũratharia na ũkanyua njohi, warĩ ũhoro wa ma? Niĩ njohi ndianyuaga, no gũtharia nĩ ndatharagia. Watharagia na ũ? Atĩ ndatharagia na ũ? Ĩ gĩtonga kĩrĩa kĩa ngwatirie mũrimũ. Ita ndwĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na mũndũ wĩna kĩremba kana wĩ mũhonoku. Nĩ waigua? Na we wa we wĩ Ah, mũhono. bo tige wanjĩra nĩ wagũire, wagũire Ĩĩ. nĩ tũirĩtu we. Ĩĩ. Niĩ ndirakĩrega no Ti ngũria ũguo, atĩrĩrĩ. nĩgũkũria- Ĩ, kĩũria nĩgũkũria kĩrĩa kĩndĩrakũria nĩ atĩrĩrĩ we Jane rĩ. Mm. We rĩ ũngĩtharia atĩa na kĩremba wĩ mũhonoku nĩkĩ gĩatũma wende gũtharia? Atĩ ngwenda gũtharia nĩkĩ? Tondũ nĩ ndendaga gwetha mũtu. Ndarĩ na thĩna. Nĩkĩo ndatharagia na njake nyũmba ĩno ũronire. Na rĩu rĩ watharia rĩ nĩ wonire mũtu ũcio? Hĩ, mũtu ũgũkĩaga nĩkĩ? Gĩtonga tũgĩikarire nakĩo mĩaka 6. Na ngũrie atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩyo ũratharia rĩ we ndũrona nĩ ũragwa? Tiga kũgwa. Macio nĩ maitũ na Ngai. Ndaugĩte whatever will be, whatever will come. Niĩ ndiretĩka atĩ O ũrĩa kũrĩtuĩka Na nĩkĩo gũtuĩke. ndĩrakwĩra atĩ ũngĩkorwo atĩ wĩ mũhonoku na no ũrakena. Ah, ah. Rĩu rĩu tiga no nĩ ũtinda ũgĩkinyakinyĩra rĩ, ũyũ nĩ ahonoku aigana marutaga wĩra ũcio nginya makararwo njini. Nginya angĩ matwaragwo marigũ-inĩ na gũkũ mena iremba makagũragĩrwo njohi nĩkĩ? Nĩ ndona hau wona anake a nduthi acio eh, reke ngũtige. Niĩ gwakwa gũtikĩrĩ kwa kĩingĩra mũndũ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ na ũrakena rĩu ũhonokio ũcio we no ũkuo ũkĩrĩ oho? Atĩ niĩ ũhonokio rĩ, ndiũthũrĩte na nĩ ndĩũkenagĩrĩra tondũ nĩguo ũtũmĩte heo gĩtĩo na ngaheo gĩtĩo tondũ ndĩ cũcũ na ndĩna mũgũnda wakwa. Na kĩũria nĩ atĩrĩ ũngĩkĩra kĩremba atĩa na ndũthiaga kanitha? Wona wona wainũka rĩ, ta thiĩ ũrie Ngai nĩkĩ gĩtũmaga Wamũhu akorwo na kĩremba na ndathiaga kanitha. We akĩrĩ we ũĩ tondũ rĩu ndũngĩtuĩka atĩ we Aca, ũguo nĩ kuga we wĩ eh. kabiri, kabiri andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa ma. Niĩ njĩkĩraga kĩremba nĩ rĩrĩ, ndiohaga gĩtarĩ gĩtungatĩre nĩ ũndũ wa kũruta wĩra. Nũ ũgũtu- Wa rĩu ũtungata. we pastor waku nĩ ũrĩkũ? Tiga pastor, maũndũ macio ũranjũria nĩkĩ nguge? Mũtungatĩri waku nĩ ũrĩkũ? Ndĩ mũtungatĩri wakwa nĩ ũrĩkũ? Ũngĩranjũria ũrĩa wanjohire kĩremba kana Ũrĩa ũrĩa ta rĩu kũrĩa ũthiaga ũgagũtunga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũndũ pastor wake rĩ. Niĩ mũhunjia atangĩkĩndungata. Nĩkĩ? Ũcio twakĩũranirwo nake ndahonoka. Mworanirwo nake nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, tworanirwo nake niĩ ndutaga wĩra wa ũtungata. Atĩ ndutaga Kaĩ mũtungatĩri arutaga wĩra ũrĩkũ ithuĩ to gũtungata? We ndũmenyere Ngũgĩ ndũkahũrwo rũthanju nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩhũnga mahũri. Aca ti gũkũhũnga ndĩrahũngwo na niĩ nĩ Ngai ũndũmĩte njũke ngũrie ciũria. Oh, ũkanjũria atĩ? Ngakũria atĩrĩrĩ ũrarega gũthiĩ kanitha nĩkĩ? Tondũ kanitha maugire gwa kũrinũ ndigathiĩ nĩ tharagia nĩ waigua. Na we ũratharia nĩkĩ wĩ mũkũrinũ? Ona korwo thaa ici Ngũgĩ atĩ njohete kĩremba ta mũtugo gĩtingĩrĩ kĩongo gĩakwa nĩ ndagĩkwĩra. No we ngũria Ũguo wauga atĩrĩ- nĩ wagũire rĩ gĩtingĩrĩ kĩongo Ngũria gĩakwa. atĩrĩrĩ we watharagia nĩkĩ wĩ mũkũrinũ? Tondũ ndarĩ na thĩna na nĩ ndendaga kũgũra mũtu na njake nyũmba. O ũguo tu. Ũkĩona Ngai ndegũgũteithia ũtharie. Tiga kũndeithia onake akĩmenyaga twĩna gĩtonga kĩu ndangĩakĩhũrĩte rũthanju. Ũguo ũrenda kuga Ngai nĩakũhete rũtha Nĩwe rwa kwĩhia? wahithaga korwo nĩendaga kũnyanĩka ĩ. Ngwĩka atĩa? Kũnyanĩka rĩ ndingĩrĩ ho. Rĩu ũrenda kuga nginya arĩa matanjĩtĩkĩte nĩ Ngai ũmahithaga? Oh. We ona ũcio gĩtonga kĩu gĩgĩtongĩtio nĩ ũici. Ona mũici nĩ wa Ngai. Nĩ wakĩigua? Rĩu koguo ndikanone mũndũ atĩ tondũ nĩ arakena atĩ Reke eke make. Atĩ eke kĩ? No nĩwe moĩ oĩ ũrĩa metainwo na nga. Ta rĩu mũhunjia ũngĩ wĩ hau gwake kwĩ iremba nĩ ahĩtũkaga akona cũcũ ndarĩ na ũhoro. Ĩ korwo nĩ kairĩtu wĩ nako rĩ, ũngĩkoria atĩa tiga nĩ mũtumia mũkũrũ. Rĩu ndanina mĩaka 68. Wĩna mĩaka 68? Yes. With me I was born in 1955. 1955 mweri ũrĩkũ? Yes. Niĩ ndiũĩ nĩ mweri ũrĩkũ. With me I don't know. Rĩu wĩna mĩaka 68? Ndũtare rĩu nĩ mĩaka igana? Kuma hĩndĩ ĩyo 55. Rĩu wĩna mĩaka 68? Nĩ wetara nĩ igana ngũgĩ. Na no ũrakena? Ngakena kĩ? Airĩtu. Ĩ kaĩ thĩna ĩthiaga Airĩtu atĩa? mekuo rĩ. Atĩ airĩtu mekĩ? Mekuo rĩ. Acio makwenda gũkena kaĩ nĩ gũkena marenda gũkena. Nĩ ta ũrĩa ndakwĩra kairĩtu gakwenda. We tuge karenda nĩ mbeca iria ũraruta gwaka ũrona gwa kameme. Na warita natuo nyina ngũi nĩ agũthiĩ. Atĩ nĩ agwĩka atĩa? Nĩ egũthiĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũkona gĩa kũmũtwarĩra. Ũũ nĩ agĩũkire hĩ enda maguta ma kwĩhaka nĩ wakĩigua. Hĩ ndĩrakĩenda ũngũrĩre karatũ ga thigũkũ. Rĩu nĩwona niĩ ndikĩrĩ kĩratũ Ngũgĩ no kĩrĩa wandigĩire. No nĩ ithandũkũ itakĩbu. Aca nĩ tũgũthiĩ gũbunja oro rĩu. No ũgũrire kuburi. Rĩu rĩ, rĩu ũyũ nĩ mwanake na ũrĩa nĩ mwanake rĩu ũkũmera atĩ tondũ no airĩtu maramagiana nao. Rĩu rĩ we kĩrĩa ũkĩrĩ barida kĩ tondũ rĩrĩ nĩ wakĩhotire kũhenania na ũkĩhikania. Matikĩgiginyane. Ndũkĩmere rĩu megwĩka atĩa mahikania aya? Niĩ ndikũmera ũrĩa magwĩka niĩ nĩ hikĩte. No wende kũhika? Ũũ. Ũyũ twamwetheire mũthuri tũkĩmwethera mũtahi akĩrega mũtahi. Mũtahi ingĩmũnyita ingĩmũtandĩka ma. Rĩu kĩu nĩ kĩ- kĩu nĩ takĩ mũici. Haya, hena rĩrĩ, hena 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 mũthuri tũrakire tũrakire na haha kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ, etagwo Mũthitima. Ndika no ũmwende kenguonie, ũngĩmwenda rĩ, by the way Kahari wa Mũhu angĩenda Mũthitima rĩ, no mahikanie. Ũ niĩ ndirenda kũhika. Aca nĩ ũkũhika. Aca. Eh? Ndũgũthing'ĩria kũhika niĩ ndĩna indo ciakwa. Ndĩrenda wone kĩmũtho wakwa. Ũrĩa njigĩire indo ici. Kũhika aca. Kũhika nĩ marĩbuku. Ndũkwenda ndũkwenda Mũthitima? Ah, niĩ ndĩna indo ciakwa ndingĩtwara mũndũ indo ciakwa. No ũguo mũirĩtu nĩ aragĩire ihu wa kĩmotho. Acio othe ndĩmũtwarĩre indo. Haya, ũyũ mũthuri etagwo Mũthitima ũyũ. Ona nĩ mori mori. Atĩ? Nĩ tũramwakĩire nyũmba. Na gwake nĩ Gatũndũ. No ũmwende? Niĩ Ena mĩaka ndikũmwenda. 68. Ndikũmwenda niĩ ndirenda mũndũrũme. Niĩ ndaiganirie kũhika ndĩ wa Oni. mĩciĩ ĩtatũ na nĩndaiganirie kũhika. Mũthuri ũcio ti mwega? Aca. Aca, nĩ mwega. Thiĩ ũmwethere Kĩambu. Mũndũ wa kũhikia no ti niĩ. Kaĩ ũrakĩenda atĩa? Niĩ ndĩrenda kwĩikaria. Haya, Niĩ ti ndĩrenda ũgĩakĩrwo, kwĩikaria. Kahari mũndũ ũyũ ti agĩakĩrwo, twamwethera mũthuri mũtahi ndarenda We Ngũgĩ mũtahi. ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Eh. ũnjarie kĩea ũngũrĩre. Kĩa wĩna mũgũnda ũyũ wothe thiĩ ngũre Ĩĩ, kĩa. ũngũrĩre kĩa Aca niĩ hau ũnjakĩre. ndingĩaka niĩ Eh? ndingĩruta niĩ. Kĩreke ngĩtũre ngombora. Tondũ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda ũgũkũrega gwakĩrwo nĩkĩ? Tarĩu tũrokire tũrakĩra mũtumia na harĩa. Na nĩko wanjakĩire gũkũ ũngĩkora nyũmba nĩ njine na indo icio ciothe. Iracinwo nĩkĩ? Hĩ. Takanyure ndoĩ karĩ rita. Niĩ gũkũ ona ũngĩno makara ndũngĩnjakĩra Ngũgĩ. Tondũ ũrenda nĩgetha weherere ho. Ũcio nĩ wehereire nĩ njũĩ ũguo. Niĩ ona weherera niĩ rĩu twĩ hakwa haha. Ũtarĩ wamenya kũrĩa ndĩrathiĩ. Eh, rĩu twĩ haha kwa harawe. Rĩu ĩni rĩu tondũ Gathirini nĩ wamwĩrire andeithagie. Ĩ na ndamwĩra nĩ akũheaga mbeca. Mbeca ikauma gũtamba atĩrĩ mwarie warie ĩ. Ũkiuge atĩrĩ nĩ ũrenda kũmenya mĩeri 3 rĩ, nĩkĩ ekĩte tondũ ndakĩnjikĩirie kanyamũ tondũ no agũkĩigua nĩwe gĩko. Tokorwo nĩonire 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 nĩ ũranana. Atĩ nganana. Mwana nĩwe ũnanaga. No mũndũ mũgima ndanana. Nĩ gũkena akenaga. Na nĩ ũrĩa twari. Rĩu angĩkorwo indo ciothe atĩ nyũmba yaku thaa ici tũngĩthiĩ tũngĩkora ithandũkũ rĩigana ũguo indo iria ciĩ Gũtakĩrĩ gatĩ ga gũikarĩrwo Ngũgĩ. Na gũtirĩ tũkombe kana tũthani kana tũthuburia. Na ũrugagĩra kũ? Ĩ ndugagĩra kũ? Na ũrĩaga na kĩ korwo gũtirĩ nginya thaburia? Ĩ thani iria ndaheirwo nĩ kĩrĩa nĩ ndagĩtarĩ nyina Paũlũ. Icio ti thani? Kaĩ citakĩrĩ ndũrĩku na tũthuburia tũgatũrĩka. Hau nake kũrũria kũrũria kũrũria. Ti kũrũria nĩ ũhoro wa ma, ndwendaga ngĩkũhe ũhoro wa ma. Nĩ wangũrĩire tũthuburia kana tũthani? Kana TV nĩ ũngũrĩire? Ũguo agũrĩire ũcio wa kĩrĩa? Wa kĩ? Kana ndwamũgũrĩire TV? We waregete gũka kũu nĩkĩ twahingũra nyũmba waregire gũka nĩkĩ? Itakĩmenya nĩwe ũroka na kwarĩ kũraihu. Na wamenyire atĩa nĩ Niĩ ndĩruo na ciringi yakwa nĩ ndakĩrĩtwo. Wĩ mũtumia ũrĩa wamwĩrire nĩ ũkũmuoya rĩ, na nĩ mũrata wakwa nĩ aranjũragia rĩ, ũkwenda atĩa ũrĩthiĩ gwake rĩ? Ndĩmuoye kĩ? Ĩ ũmũtware gwa Kameme githĩ ndwamuoire atĩ kũu thenge-inĩ. Ageke atĩa? Ĩ nĩgetha ũmwakĩre. Ndĩmwakĩre kĩ? Nĩkĩo ndĩrauga rĩu ona kũhikio nĩ mũndũrũme nĩ kuga kĩ? Angĩkorwo mũthuri akua mũndũ arĩũragĩra gwa Kameme atĩ nĩgetha akĩrwo. We ũrakĩrwo nĩkĩ we tondũ nĩũrenda Niĩ nĩ gwakĩrwo? nyũmba yakwa yahĩire. Niĩ mabati nĩ ndegũrĩire. Ũregete gwetha mũthuri nĩkĩ agwakĩre we? Wakĩ? Ah, ona niĩ ingĩkĩyakĩra ngũgĩkora andũ a kau. Ko gũkũ ndiĩhĩtagĩrwo, nyũmba nĩ ingĩakĩte Ngũgĩ, niĩ no ndĩyakĩre. No gũkũ ona ingĩũragwo ndingĩaka. Kaba ndũre ngomboraga nyũmba. Ona ingiuma mũcũngũca, nyũmba nĩ nyingĩ, ingĩenda gũthiĩ Maragwa kũu ndatũraga kana Sabasaba, mi naweza kwenda. Kana ona nyende gũthiĩ ona akorwo nĩ gaita. Rĩu rĩ, nĩ twetĩkanire atĩ rĩu kuma rĩu kuma mũthenya wa Sunday nĩ ũgũcoka gũthiĩ kanitha-inĩ. Aa, ndigũcoka gũthiĩ. Are you forcing me? Ũngĩaga Ũranjatha no nĩkĩ? na ndakũria atĩrĩ Amba ũtige ũranjatha nĩkĩ ndĩ kanitha? ũngĩambĩrĩrie na roho ũcoke ũke ũrĩkie na mwĩrĩ atĩa? Tiga na roho kĩ ĩhĩ. Thũke, Ikũrũria nĩũrarũria. tondũ ndwendaga harĩa ndĩraria ũhoro wa ma Ngũgĩ. Nĩwakĩigua? Niĩ ndiendaga warie ũhoro wa ma. Ĩĩ, ndwendaga njarie ũhoro wa ma. Tondũ rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa ũrege gũthiĩ kanitha nĩ kĩ? Niĩ gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ kanitha rĩ, Tondũ ahonoku mahonoka monaga Ngai tarĩ wao me wiki. Ahunjia makĩhunjia mationa ta makarũgama ũhunjia. Na mũndũ arũgama ũhunjia acokagĩrĩra niĩ nĩ nyonete waindi, kũnyua bangi, kũnyua njohi, gwĩka maũndũ moru. Kwoguo rĩu makoragwo marĩ ahonoku atĩ tondũ nĩ marahunjia. Nĩ wakĩigua? Rĩu kwoguo rĩu niĩ ona njethaga ũhunjia wao ngawaga. Niĩ haha rũgongo nĩ ndahetwo kanitha na ngameta. Waheo kanitha atĩa? Gĩkĩonagwo nĩ akũrinũ gĩtagwo gĩthima. Makiuga atĩ no ndutire nginya thirikari ĩmenye nĩ ndutĩte kanitha. Mendaga mendaga Tio mendaga nĩ Ngai wahete kanitha. Endaga ũtuĩke pastor. Ti pastor, ĩ ngorwo na mũhunjia wakwa rĩu agakĩrĩhagwo nĩ acirika arĩa maroka. Ĩĩ. Rĩu Koguo haha nĩ ũkĩrega haha kũhingũra ndĩrĩ na kanitha? Maugire mũgũnda itakĩrĩ na taitũ. To mũhaka rĩu nginya thirikari ĩhĩtũkie. Rĩu ũrenda kuga nginya gwa thirikari matue atĩ tũkoragwo nawe. Njĩtagwo cũcũ wa Ngũgĩ nĩguo manjĩtaga. Rĩu we tũkoragwo nawe? Ĩĩ, moĩ njĩtagwo cũcũ wa Ngũgĩ nĩ andũ othe. Ĩĩ. Nginya ona acio a gwa taxi, hĩ cũcũ wa Ngũgĩ. Nĩguo manjĩte atĩ ndĩ cũcũ waku. Ĩni. Njĩtagwo cũcũ waku. Rĩu rĩ, ahunjia we tondũ wana interact nao wona magĩikara atĩa? Ah, niĩ nditũragia mahunjia, ndirĩ na bata nao, niĩ ngoragwo ndĩ mũtũmwo. Na we wagũithirie mũhunjia nĩkĩ? Ah, rĩu nĩkĩ ũranginyĩra? Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku Ngũgĩ. Na Ngũgĩ nĩ ũrandakaria. Nĩũĩ ũguo? Nĩ ndĩrarakara nĩ ciũria iria ũranjũria. Ĩĩ rĩu ngũkĩaga gũkũria nĩkĩ na nĩ njũkire? Ona akorwo nĩ ũkire. Tondũ rĩu tũtingĩkorwo atĩrĩrĩ. Koguo ũkire gũthũkia kĩongo. Thikĩrĩria. Ũkire gũthũkia kĩongo. Angĩkorwo tũrakũngũĩra mĩaka mĩrongo Amba ĩrĩ ũtige mĩrongo ũkire ĩrĩ na gũthũkia ĩtatũ. kĩongo. Ũgũthiĩ gũthũkia gatumia kau wakĩire kau tuma nako ga thenge-inĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrakũngũĩra mĩaka 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa wahonokire rĩ. Tondũ we wanjĩra nĩ wagũire rĩ, wagũithirio nĩkĩ ta njĩra? Ũ? We. Niĩ? Niĩ ndigũĩte niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩ o kiugo-inĩ? Ndĩ o kiugo-inĩ no ndĩrahoya Ngai mũno na ngamwĩra andeithie. Ĩĩ na no ũrahenia ciana ciene ii. Ciana irĩkũ? Ya airĩtu acio waragia nao. Mekũ? Ti mekũ. Ĩĩ. Ngũgĩ. Thomaga me mbahaca. Mekũ? Kaĩ ũronio? Tiga kuonio. Eh. Githĩ ndwakĩendirio? Nũ? Na ngĩro ii. Nũ? We nĩ wonanagia. Ngonania atĩa? Niĩ wĩ waruo. Wonaga hana atĩa we tondũ Wĩ waruo. nyonaga wonaga atĩa? Korwo nĩ mũirĩtu ũteithagia rĩ. Eh. Ĩ atĩrĩ nĩ wakĩire ũrĩa wa haha amba ũtige twarie. Wĩ wa haha nĩ wamwakĩire. Aca. Wekire atĩa? Niĩ itakĩmũĩ ũcio ũraria ũhoro wake. Karegire kũruta toro. Toro nĩ ndũĩ. Ĩyo mũtumia aroiga atĩ inyuĩ nĩ mũramũnyita. Kamau agĩtheka akĩmenja toro nĩkĩ. Toro nĩkĩ? Nĩ marũa ma njĩra. Marũa ma njĩra nĩ ndũĩ. Ngũgĩ ũretia ng'ombe nĩkĩ? Nĩ ndĩ ũraria ũhoro wacio ta twĩre. Atĩ nĩ karegire gũkũne Ngũgĩ. Kĩ? Atĩ kĩ? Ĩkĩ gũkũrigwo ah tiga wana Ngũgĩ. Ĩrathira gũthira ĩrathira Jesu komĩoe. Atĩ twacemania na mũtumia atĩ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ kũhũrwo biacara nĩ Ngũgĩ. Nĩguo anjĩra kaya kaihũngũ. Nĩ moĩ ũrĩa ngũteithagia? Nĩ moĩ? Ti ũguo anjĩra. Nĩ ũmeraga nĩ ngũteithagia? Makĩnjĩra makĩũĩ we nĩ Na rĩu rĩ akĩgu. magĩte gũgũteithia nĩkĩo igũka gũgũteithia. We ndũtindanagĩra na atĩrĩrĩ mwariganirwo atĩa amba ũtige. Na ũ? Tondũ rĩrĩ Ngũgĩ tondũ akuoneire njĩra-inĩ rĩ ĩ tamba ũnjĩre atĩrĩ Ngũgĩ Mary akĩndehe kũu rĩ muonanĩtie atĩa na Mary nĩgetha andeithie tondũ nĩ Mary wandeithirie mũirĩtu ũcio nĩ andeithĩtie mũno. Mary Muonanĩire kũ? mamenyanĩte na Kahari Mary. Akĩhe Kahari ũhoro ĩ? Akĩhe Kahari ũhoro nake Kahari akĩnjĩra. Nawe ũkĩigua ũhoro ũcio Ĩ na niĩ ngĩũka ngĩũka Ũkĩona nĩ ngĩgũcaria. ũhoro wa ma. Ngĩigua mũtumia ũcio mũtumia ũcio ũrakoma atarĩ na nyũmba rĩ, ngĩenda kũmenya mũtumia ũcio wĩtagwo wa mũhu rĩ, nĩkĩ kĩratũma akome? Tumbe ngĩthiĩ ngĩkora nĩ mũjuaji ndĩratũngana nake. Atĩ mũjuaji. Tumbe nĩ mũjuaji ndĩratũngana nake. Weciragia nĩ kĩrothi? Niĩ ndeciragia atĩrĩ mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa kanitha, mũtumia nĩ kĩrothi. mũhoreri, atĩ mũtumia ekũnjĩra mbohinge maitho anga kĩnge. Tumbe ngĩkora ndĩrakora nĩ mũndũ ũcio wacanũkire tene na we nĩwe ũrahe ũhoro. Kaĩ njĩragwo ndĩ mũcanu? Ai, we maũndũ marĩa ũtwĩraga nĩ matũmaga tũmake o mũno. Nĩkĩ? Eh? Mũkamakio nĩkĩ? Angĩkorwo thaa ici wĩna mĩaka 68 na no ũrakena rĩ. Ĩhĩ, rĩu ndikenaga. Nĩ ũramenya gũkena kwega Ngũgĩ? Arabu rĩ, ũhoro wakwa waragia ndeto ciaku ũtekũhitha nĩkĩ ko ũtaconokaga? Huana mũkabete tawe tondũ kabete tugaga andũ a Mũrang'a ndigi magũrũ tũtirĩ mũtirĩ thoni. Huana mũkabete kwaga thoni. Na nĩkĩ gĩgĩtũma warie nginya ndeto ciaku cia thĩinĩ? Tondũ nĩ njikarĩte taũni na kĩremba gĩkĩ gĩtune gĩtirĩ hitho. Ũngĩhitha ũndũ mũraika no akũrage. Taũni mwathani arakĩnyonia nĩ ũrakena. Ngakenio nĩ kĩ? Nĩ maũndũ nĩkĩo ũraingatwo mburoti tondũ hena maũndũ ũreka. Ti kũingatwo atĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũrakena kana ndũrakena? Tiga gũkena. Nĩ ũrakena kana ndũrakena? Macio nĩ maku. Gũtũma Kamau atheke na ndanjũĩ. Kamau ndanjũĩ. Rĩu sister yaku nĩ ũkũmũtwarĩra thigũkũ? Niĩ? Ũtaramenya twĩna cira nake Ngũgĩ. Mwĩna cira na kĩ? Obici. Ya kĩ? Ĩ gũkũ kwa headman. Nĩkĩ mũracirĩra? Augire atĩrĩrĩ, atĩ ndagũtũmĩte atĩ twendie mũgũnda wothe nawe, agĩkwĩra mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe. Rĩu cira wĩ kũrĩa nĩ ndamũthitangire auge ũrĩa arenda. My sister arenda mũgũnda ũrĩa wa my brother atĩ nĩ atigĩirwo. Ũrakĩrega kũmũnengera mũgũnda wa brother yaku nĩkĩ? Ti niĩ ndĩramũnengere tondũ nĩ niĩ ndakũrĩte rĩ. Mbeca iria twatarĩte rĩ, nawe rĩ, ngiri twendete na magana kĩrĩa na 200 rĩ, nĩ iracokire irongererekera iroka ngiri thate nĩ cia kũndĩha. Ũrongerera nĩkĩ? Kaĩ ũrathiĩ ũkĩongerera mbia? Karĩ niĩ ndĩrongereire. Nũ? Andũ kĩrĩa mũrũ wa baba ũrĩa twatwarĩte my brother thibitarĩ nake rĩ, githĩ kĩrĩa ndiagĩtarire ngarama kũrĩa ndametire na tũgĩtwara my brother thibitarĩ na ngathiĩ ngakĩmũrora. Rĩu headman ongereire 18,200 iria ti kĩrĩa 18,000 hamwe na iria ciaku igĩũka ngiri thate nĩcio headman ongereire. My sister eke atĩ acokie hathara, rĩu agĩcokia hathara rĩ, nĩ augire he ciana cia mũrũ wa maitũ, na nĩ icio cia mũrũ wa maitũ rĩ, rĩu we ndagĩthire kwa my sister aheirwo mĩeri 3 athiĩ kwa my brother in law akĩrega, agĩtũma mũthuri wĩtagwo Ngure wĩ haha, mwanake nĩ okire sijui ndiũĩ kana nĩ mweri wa 9 akiuga nĩ arenda mũgũnda wa kĩrĩa wa ithe no kĩbandĩ aretĩkana na kĩrĩa mami wao auma gũkũ gwitũ rĩ, nĩ athire akĩhika na agakĩoya kĩbandĩ na kũrĩa mami wao ahikire na athikĩtwo kũu rĩu headman nĩ agĩcokire agĩkĩnjĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgaya magai merĩ tondũ niĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩa gũkũ njĩtagwo Jane wa Mũhuke Mũthomaingĩ nake Mary witũ etagwo Mary kĩrĩa Kanyuĩra no Mary nĩ arakĩenda mũgũnda nĩ arakinyĩra mũgũnda nĩ makĩiguithanĩirie na headman augaga oĩ na cibũ oĩ 7,000 nĩ icio ngiri icio nĩ ndagĩtarĩirie ũrĩa ndagũtarĩirie kayahwe na ndakĩrĩ na mbeca rĩu mbeca igoka mweri wa kerĩ wa kerĩ ngiri thate makarĩta nĩngũmũtũmĩra mbeca icio nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthire. Ũtũmĩre ũ? Gĩtarũ? Gĩtarũ wanyu. Ndũgũgĩthiĩ mũkĩarie nake kana nĩ ũgũkĩmũnengere na ciana ciake ikorwo cirĩ ho. Ingĩenda nĩgetha mũiguithanie mũtige haro. Ti kũiguithania, mbeca icio rĩ tũgacoka tuoye athuri tũthiĩ igoti-inĩ marũa makorwo maumĩte gwa cibũ na kwa headman nĩgetha tũthitange gĩkuũ kĩa mũgũnda ũyũ. Good. Rĩu mũgatwarana mũgũnda atĩa? Ti gwatũrana, ũrĩa nderirwo nĩ wakiri ũrĩa warehete rĩ, niĩ nĩ ndaregete na mũgũnda biũ, no wakiri wanjetera Humphrey Stanley rĩ, nĩ ndagũagũire, ngĩkĩrwo nĩ wakiri sheria ya gĩthirikari rĩ, no mũhaka Mary aheo mũgũnda. Kahari amba ũngeithie rĩu nĩ wanyita ũhoro, tamba ũngeithie rĩu mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩ wambia kũnyita ũhoro, rĩu nĩ hĩndĩ wambia gũcika ũhoro. Rĩu rĩ, nĩ ndakiugire ũrĩa ndatarĩirio nĩ wakiri na ngĩgĩtarĩria maũndũ ũrĩa ndagĩthiĩte nginya kwa ndithi ngarĩha mũgũnda 500 na he mũthuri wakĩndwarĩte nĩ amwe na headman. Rĩu ndagĩtarĩria ngathiĩ nginya kwa advocate nĩwe wakiri agĩkĩnjũria ciana citũ ngiuga nĩ 9 ngĩcoka ngĩgĩtũmwo kwa Ndethi nakuo kwa Ndethi ngĩcoka ngĩtũmwo gũkũ mũciĩ ngĩũrio kĩrĩa kĩarĩire baba ngĩoya witness wa kuga whether I'm daughter of Kimotho. Are you a daughter of Kimotho? Tũgĩthiĩ Kahuro tena gwa cibũ fomu iria ndahetwo nĩgetha thiĩ Mũrang'a nacio rĩ nĩgetha nginyĩre mũgũnda tondũ ndiarĩ na hitho acio nĩ ndĩmandĩkithĩtie kwa wakiri. Niĩ ndithũrĩte Mary no Mary nĩ ahang'ĩte maita 5 kwenda kũnjita thĩ kuma twambĩrĩria cira Ngũgĩ. Tigana na ũhoro ũcio ti ũhoro wa ma. Aragũita kĩ? Aca nĩ ũhoro wa ma reke ngĩkwĩre. Icio nĩ ndeto cia nginyanĩrio itarĩ njega. Tiga cia nginyanĩrio ngĩkwĩre. Rĩu Mary rĩ Ona nĩ augĩte hathara nĩ mokĩte rita rĩa mbere tũthiĩte maita matatũ. Rĩu rĩu mũkũgayana mũgũnda atĩa? Rĩu wona andĩha hathara rĩ, kĩrĩa matuĩkire ũrĩa rĩ, headman nĩ mateaga mbeca ciakwa makauga nengerwo ngiri twendi, ngiuga no ciokire ciĩ thate kũringana na ũrĩa twatarĩte na ngiri twendi eight na magana merĩ. Cibũ akiuga ndakwenda ũhoro wa andũ a Kameme, ngĩkĩmwĩra andũ a Kameme matiokaga gwakwa ĩ, nĩ ũndũ wa mũgũnda ĩ, mokaga nĩgetha mandeithie tondũ nyũmba nĩ yahĩire. Tondũ cibũ augire nĩ ndamũcambirie mũno ũkĩmũtĩpa ngiuga atĩ matiandeithirie. Rĩu rĩ, We wahenanagia nĩkĩ matiagũteithirie na nĩmagũteithĩtie? Makĩndeithirie nakĩ rĩu rĩ? Koguo waragia ũhoro wa ma. Ĩĩ tiga nĩ mĩrĩ rĩ, wagĩũkire agĩkĩmuona rĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrauga mbu rĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩa nĩkuo kwa headman mĩtĩ-inĩ rĩ, ngararaga ngiugithio mbu githĩ to makĩiguaga. Na gũtirĩ mũndũ wandeitha, wandeithagia. Rĩu nĩ twakĩiguithanĩirie. Sijui ndiũĩ kana nĩ mweri wa kenda tondũ maugire maheo wa 11 December na January wa kerĩ mandĩhe hathara. Rĩu mwanake ũcio nĩ wa Gatherũ. Tũgĩcoka tũkĩonana na sub chief ngĩkĩmũria mwanake tondũ areĩta kĩbandĩ na ithe wa kũrĩa rĩ, no ahote kũgaya mũgũnda gũkũ na agae kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo Rĩu mũtigũkĩgayana mũgũnda mũrĩ atatũ? Tiga atatũ, twathiĩ kũrĩa rĩ, gĩthirikari rĩ, tondũ andũ a nyũmba nĩ mararega nyũmba yakwa rĩ, makauga nĩ niĩ moĩ rĩ, rĩu Mary nĩ tũgũcira nake, tondũ erirwo nĩwe ũkũgĩra caci, na eke atĩ, na acoke agĩra caci rĩ, ĩyo tiga gũkĩgĩra kĩrĩa. Caci ĩĩ. Agĩre caci ya mũgũnda. Harĩ ũndũ ũngĩ cibũ amwĩrire nĩwe ũkũgĩra caci ya mũgũnda acuhurĩkane na caci ya mũgũnda. Nĩwe ũgũcuhurĩkana na caci ya Good. mũgũnda. Thank you, congratulations. Hau nĩ ũrakire wega. Mũgũnda nĩ ũgayanwo fairly, we ũgĩe na haku na Mary agorwo na hake. We Rĩu rĩ, rĩ, rĩu okorwo nĩ ũkwenda kwendia mũgũnda waku rĩ, wendie, tũthiĩ tũgũre kũngĩ wake kũndũ kũngĩ. Rĩu niĩ rĩ, kĩrĩa ndiraigua ndĩna thĩna tondũ ona ũcio anyingata rĩ, tondũ ndĩna mũgũnda wakwa rĩ, niĩ mũgũnda rĩ, kĩrĩa marũa maku ma gwa sub chief, tondũ mweri wa kerĩ ona nĩ tũgathiĩ na tata tondũ mwarĩ wa maitũ arahenania rĩu hau wakiri nĩ anjanũrire waku, tondũ anjĩrire nĩ ndatigĩirwo nĩ mami mũgũnda rĩ, nake hau nĩ ngenda kĩrĩa will ya my brother tondũ arenda mũgũnda ũrĩa ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ ngũrĩte na ngatwara my brother thibitarĩ, rĩu naguo ũrĩa ũngĩ rĩ, nowe nĩwe wagĩrĩte mbeca rĩu hathara ĩyo nĩyo arandĩha. Good. We kahari nĩwona mũtumia ũyũ nĩacenjetie rĩu? Angĩkorwo rĩu nĩaretĩkĩra magayane mũgũnda rĩ. Ti tũgayane, Rĩu nĩ rĩu ndonire hĩndĩ, rĩu nĩ atĩrĩrĩ. hĩndĩ, ũguo nĩguo ndakwĩraga, Ti ndatũrangwĩraga atĩrĩrĩ. kũgayana nĩ rĩrĩ, rĩu wona twathiĩ igoti-inĩ rĩ, twaheo marũa tũgũthiĩ twĩ moko-inĩ ma sub chief. Good. Nĩkĩo Na ndĩrakwĩra chief rĩu atĩrĩrĩ. rĩ, tondũ ũrĩa nĩang'athagia rĩ, na akiuga obici we agĩgũcambia akiuga atĩ we wathiaga atĩ twendie mũgũnda nawe rĩ. Niĩ nĩndĩratuĩka ndĩrenda Twendie nawe, ndware nĩguo kũ ugaga. mbeca niĩ. Ti ũtware. Rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwanake ũcio ti Ngũgĩ, okaga kũndeithia, no ti mũgũnda okaga twendie nĩguo. Rĩu githĩ hau ndiagĩgũteithirie tondũ tiguo twarĩtie, tondũ ona ndwanjĩrĩte kana nĩ ũgũthiĩ kuo. Rĩu haha rĩ, no mũhaka rĩu niĩ na niĩ merirwo nĩo kĩrĩa magũthiĩ kũgĩra caci ya mũgũnda na macoke kĩrĩa mahang'ĩre marũa macio Good. mahereire gũkũ. Hau nĩ hega no rĩu ndakwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa wangenia nakĩo rĩ niĩ ona thigũkwĩra ingĩigua tarĩ yo njega rĩ nĩ gwĩtĩkĩra atĩ mũgũnda ũyũ no mũgayane wega na mũgĩe na thayũ tondũ no thikĩrĩria rĩu Aca, nĩ ti ndĩra- kũgayana amba ũthikĩrĩrie. ti kũgayana reke ngwĩre. Kaĩ ũrenda atĩa rĩu ningĩ kawambia Ti haro kũgayana reke ngwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Gĩciria tondũ Mary nĩ mũhiku rĩ, gĩthirikari rĩ, nderirwo nĩ wakiri harĩ mũgũnda mũirĩtu wĩ kwa mũrũme ahea atekaga atĩa no ndangĩheo tũtingĩiganana nake mũgũnda ende kana ndende ona andũ a nyũmba nĩ marauga atĩ we matimũĩ nĩ niĩ moĩ rĩu tata agoka kũrũgamĩrĩra mũgũnda ũrĩa Niĩ ona wĩkĩrĩirwo ona ũhoro ũcio niĩ ona ũhoro ũcio kana nĩ mũiga bata nĩ mũgayane kana atĩa kahari bata nĩ mũgayane tũtiragayana na kerĩ tondũ ona niĩ nĩ- ũtigo ũguo ona kana we ũgũthiĩ na thiri kuota nake athiĩ na kuota bata nĩ mũgayane rĩu rĩ We ũthiĩ na gwaku nake ũrĩa ũngĩ athiĩ na rĩu gwake. ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ wona ndaikia ngiri thate ũguo ngũgĩrĩ mweri wa kerĩ rĩ mũhuko rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo akangũrana angunde anjathimũre nĩ tondũ niĩ na niĩ namba ya mũgũnda ndamĩũĩ nake ũrakĩreka ũndũ haha andũ marakĩona nĩ njũĩ ũhoro no ũkũmũkinyĩra ĩĩ ona wamũkinyĩra no mũhaka niĩ anjethe andurĩrie maru tondũ namba ndĩnayo mũtwe marũa ona mahĩa nĩwakĩigua rĩu rĩ anjokeria hathara rĩ nĩ akanjetha Tondũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa gwa caci, no niĩ nĩ ũndũ very kĩrĩa very easy gũthiĩ kũgĩra marũa tondũ nĩ ngũthiĩ gũtaranĩria nginya thirikari nĩ ũĩ ũrĩa marũa mahĩrĩire kũndũ kũrĩkũ. Nĩwakĩigua ũhoro ũcio? Haya, thank you. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri witũ tũgũkĩte oro gũcera na mũtumia ũyũ nĩ tũkũmũreherire thigũkũ nĩgetha ndagakiuge nĩ twariganĩirwo nĩwe. Thigũkũ yake nĩ tũmũbangĩire nĩgetha maica make makĩagĩre na nĩ njũĩ maũndũ make no megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩagĩra. Thank you, nĩ twakena nĩ gũkuona na ũndũ ũmwe tũgũkũringĩrĩria nĩ mũthiĩ na mbere na mũkĩgayane mũgũnda na ũcoke kanitha mwaka wa 2024. Kau nĩ twakwĩra, hau nĩ twatiganĩra atĩ nĩ ũkũingĩra kanitha wa Kũrinũ. Kanitha ndũkũningĩrĩria Atĩ ndũgwĩka atĩa? Kanitha ti by force. Ndigũthiĩ kanitha kĩa hinya. Ndũgũthiĩ? Aca, niĩ nĩ ndute wĩra ũrĩa ndutaga wa ũtungata, no kanitha ndigũthiĩ. Akorwo nĩ twahĩtanirie nao. Rĩu kĩhoere Kahari na Kamau makĩhikanie mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Atĩ? Ũhoere Kahari na Kamau mahikanie mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Kũhikania kĩrĩa ti atĩ mũndũ nĩ kwĩrorera gwahikania. Ũyũ akĩna arorete mĩaka 40. Ona akorwo arorete mĩaka 40. Rĩu rĩ, kũhikania nĩ kwenda kwa mũndũ ũguo ũranjĩra atĩ thiĩ kanitha, kahari wona ona kĩrĩa nĩwe agahikania, nĩ wona ũrĩa magirwo maratigwo nyũmba, mũndũ agathiĩ akanyua njohi, nĩ waigua twana ũrĩa tũroragwo, Ngũgĩ nĩ ũiguĩte gwĩ twana tũrage? Hakĩrĩ twana tũragĩtwo nĩ mwarimũ. Ũyũ ũrĩa akĩna mĩaka 45 arorete 50. Rĩu rĩ, wakwa rĩ, ena airĩtu agima rĩu ndakwĩra ũmwe ena ihu, nĩ kwĩrwo erirwo ahikanie? Ena wa kerĩ, kĩĩ nĩ kĩrokĩte na ngonio. Mokĩte mathiko, Ngũgĩ. Ũrĩa ũngĩmũtara atĩa Kamau? Niĩ Kamau ingĩmũtara atĩrĩrĩ, mena kahari. Korwo mũndũ no one kairĩtu ahikie rĩ, atwarĩre mami wao rĩ, gũtirĩ ũndũ mũndũ akoragwo agirĩrĩirio. Ona ta rĩu rĩ, pastor ta kĩrĩa anjĩra ndikarehe mũndũ kũu njikaraga. No ũrehe mũndũ kũu ũngĩona? Ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mũkũrũ, ũguo ũtaramenya ndĩna mbuĩ kĩrĩa. Atakini ndũigana nĩwe ũroigania Ti ũguo ndĩrakwĩra ndĩna mbuĩ na ndĩ mũkũrũ. Nĩwaigua? Rĩu kũu ona rĩngĩ mahengahengaga kũu magaikaraga kũu na matirĩ ona wa 50. Nĩwakĩigua Ngũgĩ? Nginya makĩhingagĩrwo manyu na kũu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũige. Rĩu kwoguo niĩ ndĩ very lucky tondũ ndĩna mũgũnda wa my father. Rĩu ta rĩu tondũ wĩna mĩeri 6 ũtarĩ wahe kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ. Ũraiga ndikũheterera kaĩ Kathini akũteithagia nũ wamwĩrire? Ndarĩ na mĩeri 3 rĩu heagwo nũ? Rĩu ũrutaga kũ mbeca? 3. Ĩ? We onawe rĩu nĩ monawe ũkĩhiũhaga mũno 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 mũno. Aca ti kũhiũha mũno. Na ũkarũria. Tiga nĩ tũhuti gũkũ rĩ, nyendage gũkũ mũgũnda ũyũ wakwa rĩ. Githĩ ona niĩ ndingĩkĩrĩ mũhingĩre nyũmba. Merry Christmas and a Happy New Year. Ngeithia rĩu tũrĩkie. Merry Christmas and a Happy New Year. Yes. Uga ũguo Merry Christmas and a Happy New Year. Atĩ? Merry Christmas and a Happy New Year. Atĩ Merry? Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. Ĩni Merry ũguo Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Ti happy, happy. Happy. Ĩĩ. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũgũkora. Ĩĩ, ona niĩ ndauga thank you very much because of you Ngũgĩ to come at my house. Even if you, my house is not here, I'm very happy tondũ ira nĩ wakĩigua kũrarĩ na haro. Andũ ireta, indo iretanĩirwo kĩrĩa gũkũ Gaitega na arĩa marakĩnjaĩra kũrĩa ndahikĩte rĩ, mũtumia ũcio nĩ akĩnjĩrĩte cũcũ tondũ ndakĩrĩ gũkũ gũka kwendia magoko rĩ, magoko nĩ ndĩrendetie na haha kĩanda. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkinyaga handũ mũndũ ta rĩu ndĩciragia mũico wa ũhoro rĩ, tondũ Mary nĩwe waritũhirie ũhoro rĩ, kuma rĩrĩa twathire kũu kwa headman mweri wa gatano rĩ, ndiũĩ kana nĩ wa kerĩ kana nĩ wa gatano rĩ, mũgũnda ũcio nĩ tũngĩthitangĩte na ngahota gũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ũnjarie mũgũnda kũndũ itagũthumbũrwo nĩ mũndũ, tondũ mũtumia ũcio korwo nĩ akwĩrĩte ũhoro ta ũcio rĩ, atĩ nĩ agũthumbũrwo nĩ ũngĩakĩmwakĩire ngũgĩ. Rĩu kĩrĩa nĩ ũndũ ũcio rĩ. Reke tũrĩkie nĩgetha rĩrĩ, namba ya Wamũhu, Wamũ, namba ya Wamũhu nĩ 0700 47 42 29 no ũmwarĩrie na namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno Adapt One Family for Christmas ĩrĩ o kuo, no tũrathiĩ na mbere twĩharĩrie kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. No choose uge hena mũndũ ũkũrũgama nake nĩgetha tũmũhe thigũkũ. Ta rĩu maũndũ make mothe nĩ tũcugurikĩire, twamũrehera shopping na mbeca nĩ mũkũmũikĩria yeye ako sawa, maũndũ make mothe nĩ mekwagĩra. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 308645. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarithia wega. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkĩndirikana Ngũgĩ, tondũ no ndakĩũragio nĩ acio a kĩrĩa a kũu gwa Kameme, ta rĩu he mũtumia wĩtagwo Mary Akaka, nake e thibitarĩ, rĩu korwo no ũkĩhote kĩrĩa Kũmuonera kanyamũ ũmũikĩrie Eko thibitarĩ. tangĩmũikĩria rĩu. Ndirĩ kĩndũ Ngũgĩ tondũ rĩu e thibitarĩ thaa ici. Mũikĩrio no ngone 5,000. Itakĩrĩ kĩndũ. Mũikĩrie 5 Ndute kũ? ũtigwo na icio ingĩ. Rĩu rĩ, tondũ nĩwe rĩngĩ ta rĩu ndirĩ makara nĩ aranjikagĩria mbeca ngagũra makara rĩ, akorwo nĩ ta ngũnia rĩ, rĩu kuma rĩrĩa akĩrwarire rĩ, nĩ wona rĩu akorwo nĩ gathĩrĩ ena mĩeri 3. Rĩu acio nĩo marakĩnjĩkagĩria kanyamũ no gũtirĩ ũngĩ ũnjĩkagĩria kanyamũ. Mary ya kaka ũcio nĩ andirikanaga tondũ ona ngĩthiĩ cira ũcio rĩu, cira rĩu kĩrĩa nĩ ndĩrerĩtwo nĩ sub chief ndĩmwenderie ĩka ĩmwe ĩ, nĩgetha athiĩ athitange gĩkuũ ndĩramwĩra gĩkuũ ndingĩtĩkĩra athitange gĩkuũ kaba niĩ thitange gĩkuũ. Nake Mary ngĩthitanga gĩkuũ-rĩ, akorwo akĩeherera mũgũnda tondũ ndingĩmũthambĩria indo ciothe tondũ ndatũraga ndĩmũtũmanagĩra maũndũ macio mothe tondũ ndirĩ hitho. Tondũ ũcio ona amena nĩ mwarĩ wa maitũ-rĩ, onako no akĩone kanyamũ-rĩ, tumĩte kĩmwe na ti gĩcagi, nĩwakĩigua Ngũgĩ? Rĩu onako no akĩmene-rĩ, rĩu niĩ ndĩ mũhonoku na ndirĩ na ũhoro nake na nĩndamũrumire gwa sub chief tondũ anjĩrire nĩniĩ mũkũrũ ngĩmũria ũkũrĩte ũkĩnĩmĩra? Tondũ nĩ niĩ ngĩhang'ĩte rĩ, ngahinga mũgũnda ũngĩrĩ mũiye rĩ, nĩguo ndamũririe. Ngĩmwĩra atige wana, atware wana kĩrĩa kwa mũrũme. Nĩwakĩigua Ngũgĩ, ngoragwo ndĩ mũna na ũnyonaga ũguo. O ithuĩ tũinũke. Kahari, are you aware? Aware of what? To pray God. With me I have got a small English Ngũgĩ, you come to know that. Ndũkĩmere metherie mahere mehia mao ma kũrũra ũtukũ. Gwĩtheria atĩa? Nĩ mahonokete? Morie. Tũgũthiĩ tũkĩaragia nao. We ũndũ ũria ũreka nĩ mwonoku? Ah, ndikoragwo ndĩ free na mũndũ itoĩ mũno tiga gũthumbũra Kamau nĩramũthumbũra. Ndũkĩũrie ũyũ mũwainĩ ũyũ wakwĩra ndĩna hiki. Kawagĩturirwo atĩa? Ĩĩ. Kakwĩ njamba ya mwera ũmwe nawe hĩndĩ. Koguo ndihĩtĩtie. Ũkĩhĩtĩtie atĩa? Ona ũngĩenda ũkangĩ ũhikie Ngũgĩ rĩ, ti ũru. Ũguo nĩguo ngĩndara. Tiga gũgũtara tondũ rĩu ndagĩkwĩra nĩ ũru Ngũgĩ rĩ, na wendi waku nĩwe ũyũ ũrĩa wendaga. Niĩ githĩ ndĩrona ũraningĩrĩria thiĩ kanitha ngarega tondũ Ngakũringĩria mũtahi ũkaiga ndũrenda mũtahi. Mũici oke anjie. Gotarona indo iria ndĩnacio Ngũgĩ. Hoya tũthiĩ. Matatũ kũrĩ mwathani Jesu, matatũ kũrĩ mwathani Jesu. Ĩ baba itũ rĩ matu-inĩ, baba itũ rĩ matu-inĩ. Ingĩgagwĩta na ũrimũ baba, ũkananjĩte kana ũgĩ Jehova. Nĩ niĩ haha ndĩ mũtũmwo waku ndĩ njĩni wa muoyo Jehova. Tũgĩcoka kuma mũciĩ ũyũ baba ĩ, ũtũtongorie tũgĩthiĩ na Wangũrĩ baba kana ngĩthiĩ na mũcũngũ baba. Ũgwati ũrĩa tũngĩgomana naguo baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngahinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Acio mangĩgera kahari ngero baba kana Kamau kana Ngũgĩ baba, taũni baba kana kũrĩa guothe magũthiĩ baba, ndamahenja magũrũ ma baba ngamahenja moko mao baba, cicoke hau ngagĩkĩra nduma Jehova. Matikone ngari ya Ngũgĩ baba, a mũthingu wa matu-inĩ kana mone Kamau kana Kahari kana Ngũgĩ baba, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, a mũthingu wa matu-inĩ ndĩragwĩtia kĩa kiumanĩte na kũrĩ we baba gĩa kũgũra baba, ingĩkona kĩaya kĩa 200,000 baba, baba nĩ ngakwĩra nĩ wega na nĩ thengiũ Jehova. Ingĩkona a mũthingu wa matu-inĩ mũndũ wa kũnjikĩrĩria 100,000 baba, hote kũgũra kĩaya baba, baba nĩ ngakwĩra nĩ wega na nĩ thengiũ Jehova matu-inĩ baba itũmĩni. Ona marĩa itakwĩrĩte ndĩ ũmoĩ baba, harũrũka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ baba kana wa mũciĩ wa mũtũmwo waku TJ wa mũ Jehova, ũrangagĩre kĩrĩa indo iria ciĩ gũkũ ũtukũ kana mũthenya Jehova. Ekinaĩ acio mokaga kũruta indo kũrĩa gwake motho baba kana mũciĩ wa mũtũmwo waku baba maiyaga mahuti makwa baba. A mũthingu wa matu-inĩ ndĩramahenja magũrũ mao baba ngamahenja moko mao baba, coke hau ngagĩkĩra nduma Jehova matikonage mahuti maya me gũkũ baba kana nyũmba ĩrĩa yake motho baba, we makonage riri waku baba. Ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba, harũrũkĩria Kahari na Ngũgĩ na Kamau irathimo ciumanĩte na kũrĩ baba. Ngĩkaigua makĩraha ciama ciaku baba, baba nĩngakũranaga na thengi Jehova matu-inĩ baba itũmĩrĩ. Ndagwĩta mũraika Jibrail thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtũmwo waku baba na nda Jesu Kristo mwathani tu amen. Amen. Ũnjĩrire ndikamaraihie nĩguo. Thank you. Merry Christmas and a Happy New Year. Yes. We shall see each other coming year if with his God's will. Another time you will come three of both of you. Yeah, not both, we are three of us. You can correct my English. If I speak a broken English, you come to know I'm a old woman. How being an old woman does not mean that you can speak a broken English. You are educated woman. I'm educated, but my I'm educated, but I'm not employed anywhere because So do you I, want to say that if you want to understand Kiingereza you have to be employed somewhere? As more English, you can ask me where to Jane. I can tell you I'm going to Musogo, to Musogosa home. If I don't, I have never gone to school. Can I speak that English? What do you mean? If I didn't go to read to school at Kita school, can I speak English without without going to school? Which class did you reach? I reached in standard 4, just only 2 times. Then you got married. Not married. I got to Maragua to sell beer. So I was working there. You at drink Maragua. beer? Yes, I was drinking beer that time, but nowadays I cannot drink beer myself. And why are people saying that you are drinking beer? Ah, kũu nĩ gũthũkia rĩtwa rĩakwa Ngũgĩ. Atĩ nderirwo njarie na mũthũngũ nĩ kĩrĩa Rĩu nĩ Rahabu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Jane, aria na mũthũngũ atĩ gĩthũngũ. Ngĩmwĩra gĩthũngũ gĩakwa nĩ kĩnini. Akĩnjĩra ĩ nĩ ũkwaria nake, tũgĩkĩaria nake. Mũthũngũ? Ĩni. Ĩ. E Amerika. Rĩu tũgĩkĩaria hanini ũguo. Mũmwĩranire atĩa? Akĩnjĩra happy new years, happy new mother day. Ngĩmwĩra happy new mother's day. I want to speak with you. If I see somebody can help me, I can be happy. Did I speak correct English, Ngugi? You didn't. Eh? Nĩndaririe correct? Nĩwageririe. Ĩni. Although wamwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwona ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ, nĩguo wamwĩraga? Aca, ndamũrĩngia na mũndũ ũkũndeithia no ngene. Akũhikie, ũhikio nĩ mũthũngũ? Ĩhĩ, ndeithio. Ũteithio kĩ? Ĩ ũguo mũndeithagia. Na ũrakĩenda ũteithio ũrĩkũ na nĩtũgũteithagia? Rĩu acio rĩ, tondũ nderirwo ndĩmwĩre thĩna wakwa rĩ, tikĩo ndamwĩrire ũguo, korwo no nyone mũndũ wa kũndeithia no ngene. Ithe tio ũkĩmeraga manjikĩrie kanyamũ, kana tiguo? Ũteithio nĩ ũcio. Ndũkĩmere magũikĩrie. Ĩ, rĩu rĩ, ũrĩa ũngĩenda gũkĩnjikĩria kanyamũ rĩ, ga thigũkũ rĩ, to akĩnjikĩrie. Na Rahabu nĩ akĩhenire nĩ agũkĩndũmĩra mbeca cia kũgũra TV. Ah, ti akua mũndũ nĩ akũhenirie kĩrĩa gũkũhe akũheaga. Aca, a promise is a debt. Kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ. Nĩ wakĩigua ndũkanĩre mũndũ kĩndũ ũcoke ũmũhenie Ngũgĩ. Thank you. God bless you so much. Have a Merry Christmas and a Happy New Year. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ gwatwana hamwe na ithuĩ. Train Africa Properties Limited marakwenderia plot kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Plot nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima. Nĩ plot njega mũno, nĩ tũthiĩte kuo nĩ tũgakuona plot icio cikoretwo cihana. Ũrĩrio plot mũigana wa ciringi 270,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 330,000. Ũguo nĩguo marakwĩra. Tũkũheaga namba ya CEO wao 0713 64 22 21 nĩgetha wanĩrie hamwe nao. Ngũtige na Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigire andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Nĩndakũgeithia we mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja MC TV. Njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2023. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ support project iria ciothe tũkoragwo tũgĩka na njĩra ya gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ njokagia ngatho, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ twakinya hindo ya gũkorwo tũkĩrwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, harĩa tũrenaga Merry Christmas and a Happy New Year. Na nĩguo tũkoragwo twĩna mũtatata Ngũgĩ wa Karanja MC TV wĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩ we na andũ aku na arata aku no mũnyitane nĩgetha mũkorwo mũkĩkorwo mũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa matarĩ na hinya na njĩra ngũrani, na njĩra ya gũkorwo ũkĩmahe thigũkũ, na njĩra ya gũthura bamĩrĩ ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmahe thigũkũ. Na rĩu mwaka ũyũ wa 2023 nĩ twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ. Ta rĩu ũmũthĩ tũra pack package ya gũkorwo tũkĩhe andũ ĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ĩno nĩ package ĩrĩa tũkoragwo tũkĩheana. Haha hena mũtu wa ngano, hena cukari, hena mũtu wa ngima, hena maguta ma kũruga mũtu ũcio, hena mũcere na indo iria ciothe cibataranagia. Na package ĩno yothe tũgakorwo tũkĩandĩkĩra mũndũ. Ngũgĩ wa Karanja MC TV wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tũgacoka tũkamera Jesus loves you. Package ĩno ĩtũkostaga 1000. Koguo tũkĩhe mũndũ package ĩno tũramũhe ciringi 1000. Nakĩo tũrakwĩra no choose ku adopt one family this year na njĩra ya gũkorwo ũkĩtũhe ũteithio waku nĩgetha tũkorwo tũkĩmatwarĩra ũteithio ũyũ na njĩra njega nĩgetha tũmahutie na njĩra nyingĩ tũrĩa kũngĩhotekeka. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtweria kũhĩtũkĩra 0794308645. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ indo tũra package ici ciothe nĩgetha tũkorwo tũgĩciheana mũthenya wa rũciũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũheana ingĩ kũringana na tũgũthiĩ tũkĩamũkĩra kumana kũrĩ we. Njoe mweke ũyũ thiĩ na mbere na gũkwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year.